gaitĩka thĩ ta ya nyamũ, kana kĩimbania kĩkĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mũiya. Joshua akĩrũgama akĩĩta, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa igũrũ, ona inyuothe mwarega Ngai. Akiuga, niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai, ona inyuothe mwarega Ngai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩroko kĩngĩ Mwathani atũrehe nyũmba-inĩ yake, na nĩguo tũmũthathaie, nĩguo tũmwambararie, nĩguo tũmwĩre gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Bwana asifiwe. Karibisha ũcio mwĩ nake ũmwĩre karibu katika nyumba ya Bwana. Karibu. Amen. Ngai atũrathime, rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, nĩ twoiga hinya na wathani nĩ ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thengio Mwathani nĩ gũtũrathima ũgatũhe mũthenya ũngĩ, thengio nĩ ũgima wa mwĩrĩ, thengio nĩ gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai, na nĩguo tũgũthathaie na tũgũcokeria ngatho. Na tondũ Mwathani nĩ ũtũrehire nĩ tũramenya tũtiriuma ũguo, na nĩkĩo Mwathani twarũgama rũcinĩ rũrũ ta ndungata ciaku, na nĩguo twĩre Saitani ndarĩ na kanya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Koguo nĩ twagĩũkĩrĩra mahinya na mĩbango yothe ya ngoma ĩrĩa bangĩte kinyume na ibada ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Saitani nĩ twakũhũrũra mandaraka ũrĩ rungu rwa magũrũ maitũ. Ngai witũ ũrotũgĩra igũrũ rĩa ngai iria ingĩ, ũrwambarara igũrũ rĩa mahinya marĩa mangĩ, ũrwambarara na ũhonio, ũrwambarara ũgĩtũcokereria, ũrwambarara ũgĩtũtuga mĩciĩ-inĩ, ũrwambarara ũkĩhonia ngoro citũ, ũrwambarara ũkĩhonia kanitha, ũrwambarara ũkĩhonia bũrũri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twoiga nĩwe Ngai, gũtirĩ kwagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twetiganĩria harĩwe Mwathani, na nĩguo we ũtũgĩre. Take preeminence, O dear Lord, ũgĩtũtongoria, ũgĩtũtwarithia, na rĩrĩa twĩrĩkia nĩ twĩgatha rĩĩtwa rĩaku, na rĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ tũkwambĩrĩria gĩthomo rũcinĩ rwa mũthĩ na kũina rwĩmbo namba 2, tuge he nyũmba njega thĩinĩ wa andũ. Praise team. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ, no ndĩarĩ njega rĩa mbere, nĩho Roho Mũtheru aikaraga, ahotithagia kũhoya, ũkaitũmie tũmũgathe, Ngai witũ nyũmba-inĩ yake, ngoro yakwa nĩngenaga mũno.
mũngĩkorwo nĩ mũkuona rĩu mũngĩkorwo nĩ mũkuona arĩ ũru gũtungatĩra Jehova, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũgũtungatĩra, mũmenye kana nĩ ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũĩ rwa Farati, kana nĩ ngai cia Amori arĩa mũtũranĩtie nao bũrũri-inĩ wao. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa-rĩ, tũgũtungatĩra Jehova. Praise him. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Nitukenete muno ni tondu ino ni Nedeni Sunday. Na turakimenya Ngai ni ekite maundu manene wiki iyo. Toria tukoretwo tugitongorio ni kiama kia evangelism. Akuoguo ni twagiuka haha nigetha twire Mwathani ni wega, because being the climax of Nedeni week, we are really expectant kuona Ngai agithie akimove na njira ya magania muthenya wa umuthi. Hallelujah. Kwa hivyo mpigie Bwana Yesu makofi mazuri, kisha umpe shangwe na vigelegele, kwa sababu yeye ni Mungu aishie milele. Yeye anaweza. Wedare undu muremaga, koguo turenda na kwambiriria na kumwira cera Ngai, cera nigetha turathime muthenya wa umuthi. Hallelujah. Pigia Bwana makofi mazuri nigetha tuge cera Ngai, niwe twetereire muthenya wa umuthi nigetha uke no turathime. Hallelujah. Cheza kidogo. Cheza ya Bwana Yesu kidogo. Cheza ya Bwana. Cheza ya Bwana kidogo. Sera sera Ngai, sera turadhime. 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 Sera toge koinera okio turadhime. Sera sera Ngai, sera turadhime. Oh, sera nyobaine yaku oko turadhime. Sera sera Ngai, sera turadhime. Tembea tembea Bwana, tembea tukuone. Tembea tembea Bwana, tembea tukuone. Oh, tembea tembea Bwana, tembea tukuone. Tembea tembea Bwana, tembea tukuone. Oh, tembea Roho wa Mungu, tembea tukuone. Tembea tembea Bwana, tembea tukuone. Oh, tembea tembea Mungu, tembea tukuone. Tembea tembea Bwana, tembea tukuone. Haya, tembea namna hii. Tembea mbele za Bwana, kwa sababu yeye anatembea na Roho wake Mtakatifu. Baba yuko hapa, Yesu yuko hapa, Roho yuko hapa. Tembea tukuone Baba. Ngai netumenyete hinya waku Jehova, netuonete uhai waku. Hallelujah. We bless your name, Lord, in the name of Jesus. Hallelujah. Ngai netumenyete hinya waku Jehova, netuonete uhai waku. Mwathani nĩũgeretie ngoro citũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩkuonire rĩkĩũra, Jorodani yako igĩcoka thutha, waragĩria ihiga, rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. nĩwe warĩ na Ngai werũ-inĩ, Agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue, we mũtundũri wa ithima werũ-inĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. iria inene rĩkuonire rĩkĩũra. Jorodani yako igĩcoka thutha, waragĩria ihiga, rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Nake rijeririe ndũcagũrai, Akorwo nĩ mbari tũmĩtungate, akorwo nĩ Jehova tũmũgooce. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. iria inene rĩkuonire rĩkĩũra. Jorodani yako igĩcoka thutha,
mabo yokaye atajata matuine dorere karami mono waku Onagura emua kebete egaya ezano hotiwate emusane agakena emwadani todo egetina kyaonokyo yakebere marukoro ikene moshiri wamatuine ene agatwera doreshi edaudine etina yodamake yoba yake nega legyotawa na nega yetulega boshuria etoneka nega wamatuine na kyo getugeke haya pigia bana makofi wede jaga monokono kurai wede jaga monokorayama wede jaga korayama wede jaga monokorayama kodo ala madiaga eniye bona gekeno sesiolete eteso ya kubayo ele todie idwede ozera etwara kerepo otegaja ehana waganu tikona kodoko todo de kwadeso ere me kodoko de agwe ode agena gamono koro emo nawe gatoge bieto todo le matile ginyambele ene gai waire mwana wake uo yagenene yaoga maki todo de dureire de veda beta na kiwadorene chane moshele tureiro marude araika ene ya otile inyawade na kiwana moshwane merushwane na remeyi yaire ena utare wakere maire ene roigare na moyo na kagege nerura de wekerema ene ne okera ire masiane ekere maile keu
Ndio bwani tondu mwathani wakwa ni akunjakaneria tawa mwathani wakwa njakaneria tawa haleluya ye nyumetwo thutha ni nduma nene muno ma no ni njui ndi muhotani na ni ngutoria Yeko bwani yeko amen mwathani wakwa njakaneria tawa nyumetwo thutha ni nduma nene ni pereceruru ihana mahiga uria ndo ciakwa itetereire na niĩ ndakuhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna nawe ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩhoto waragia kiugo gĩkahotanaga nĩ warũire mbara yarĩ hinya athamakĩra magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩthiĩ ĩni gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũmĩrĩire gĩtagĩte guoya nĩkũmenya wega nĩrũmĩrĩire ta mbere ũrũme ona magĩũka mega kana moru kanyita mega gatoria maũru nyunage maru na niĩ ndakinya kũu ndakũrire anya na nĩngĩtuĩka o ũmwe mũira niĩ ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩtũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo waũndũkire gwaku kĩnyonia mũhaka nĩwanyonirie mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie mũciĩ waku na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku twagotea na twakwambararia twakunenehia Mũrungu we ũtũraga muoyo thengio nĩ ũndũ wa kahinda kau watũhe Ngai na rĩu nĩ tũgũka mbere-inĩ yaku tũgĩgũgũthathaiya tũkiuga we mũtheru Ngai tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe tũkiuga Ngai we nĩwe Ngai mũnene we nĩwe rĩtwa rĩrĩa twĩtaga rĩgeka maũndũ amũkĩra ngumo na ũgoci haleluya Oh yes, Jesus. Nitwagotea na twakwaba. Niene kweda gayo menyage egenaga bona newe ta
tuthiĩ mbere-inĩ ya Ngai tũmũtĩe na tũmũnenehie, tũmũrehere mabataro na merirĩria ma ngoro citũ, twĩrekererie moko-inĩ make nĩ tondũ nĩho hega Mũrungu we ũtũũraga muoyo. Ndio wajua siri ya machozi yetu. Tumulilie Bwana tukimwambia ni asante. Tumulilie, mwambie anastahili sifa. Tumwambie anastahili kuabudiwa, anastahili kuaminika. Tumulilie, tumwambie hakuna Mungu mwingine kama yeye. Tumulilie Bwana, tumwambie ni yeye tu. Ni yeye ametupa nafasi nyingine tena. Tumulilie Bwana, tumwambie ni yeye ametulinda.
Isipokuwa ni nguvu zake, isipokuwa ni mkono wake tungeisha. Lakini Mungu ametupa nafasi nyingine. Asante Yesu. Tunakuabudu, tunasema ni asante. Unastahili sifa, unastahili Mwokozi. Ni wagereire Mwathani, ni wagereire kugocagwo. We utuhete muoyo, ni wagereire Ngai. Ni wagereire Mwathani. Gutiri ungi uhana tawe, gutiri ungi uhana tawe. Gutiri ungi wa kuigananio nawe Mwathani. Amukira ngumo na ugoci na gitio. Tasema ni asante. Baba wetu, katika jina la mwana Yesu Kristo, rusini rwa muthenya wa muthe Mwathani ni twakwenyihiria na twagutia muno. Ngoro citu ni cinyihite muno tugiguthengerera gite-ini giaku gia uthamaki. Utuiguireire tha, watuhe muoyo rusini rwa muthenya wa muthe. Twahehenjeka mbere yaku Jehova Ngai, tukiuga guthera niwe Ngai. Kwagirira ni hinya waku Ngai. Ni wega Jehova Ngai ni tondu wa gutuhonokia. Ni wega Mwathani ni tondu wa gwitikira kutuke nyumba-ini yaku. No ungi Mwathani tungiiganania nawe. No ungi Jehova Ngai tunginyihiria. Twakuririra Mwathani turi mbere ya giti giaku kia unene. Tukiugaga niwe Ngai. Niwe ututuritie Mwathani. Niwe utwikite o Jehova Ngai. Tiga ni hinya waku Mwathani mwega ni tungithirite. Kuona no tutuite matigari muthenya wa umuthi. Na watuhe fathi ya guka nyumba-ini yaku Ngai. Tunasema ni asante Mungu wetu. Twasema ni asante Mwokozi. Twasema ni asante utupae nguvu. Twasema ni asante utupae uhai. Twasema ni asante Bwana. Twasema ni asante Mungu wa mbinguni. Asante Mwokozi Yesu. Asante kwa kufa msalabani. Asante kwa kutusamea dhambi. Asante Bwana kwa vyovyote vile Bwana. Ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, twathengerera giti-ini giaku Mwathani tukigukumagia. Twina ngatho nyingi ngoro-ini citu ni tondu wa ithuĩ Mwathani, ni twarĩ aria twitanĩtio nao, ni tondu wa ciana citu Mwathani, ni twakugatha. No twage maundu maingi muno Mwathani magukwira, no ni turauga ni wega Mwathani. Ni turacokia ngatho ithe witu wa matu-ini. Ni turauga gutiri ungi uhana tawe, gutiri ritwa ringi, gutiri ritwa ringi, gutiri ritwa ringi tiga ritwa ria Jesu, uria wambirwo mutharaba-ini, uria wakuire ni tondu witu, uria wathire iguru na nigetha agatuanira cira. Gutiri ritwa ringi. Hawa muthingu ithe wa kirikaniro, twathengerera giti giaku tukihera mehia maitu Mwathani. Twahera mehia maitu ithuĩ turi nyumba-ini ĩno Ngai. Twahera mehia maitu ithuĩ turi kigongona-ini giki Ngai. Tukiugaga ni tukwĩhĩtie na gwĩka na gwĩciria Mwathani, tutherie Mwathani. Thakame ĩyo ĩrĩa aitekire mũtharaba-inĩ ĩrĩ na hinya ya gutheria mehia maitu Mwathani, magwĩciria na magwĩka Mwathani. Itutherie Mwathani, itikira Mwathani kuigua tha, ututherie Jehova Ngai. Na nigetha muthenya wa umuthi Mwathani turute igongona riri na mutarariko mwega mbere yaku Ngai. Turute igongona rigwitikirika, turute igongona riri na kiguni thiini wa nyumba yaku Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu. Twakugatha muno Mwathani tondu wa gwitikira gututheria. Twakugatha muno Mwathani tondu wa gwitikira gututhambia. Ithe witu Mwathani twarugama mwanya-ini rucini rwa muthenya wa umuthi, tukirugama iguru ria nyumba yaku Mwathani, tukirugama iguru ria kanitha waku haria wa Roma Mwathani. Twahoya utherie na thakame yaku Ngai. Kiugo giaku nigio gitwiraga atiriri ati kanitha wa murigiririo ni ugakorwo wina hinya gukira wa kiambiriria. Uyu niguo kanitha wa murigiririo. Twikire hinya Mwathani,
tuthambie na thakame yaku mwathani, tugarure na nigetha tuikare uria ungienda mwathani, na nigetha tutue matua meru mwathani maria tukoretwo gitwariria ati ithue na nyumba citu mwathani, ithue na ngoro citu mwathani, ithue na indo citu mwathani, ni tukwenda gugutungata mwathani. Twaguthaitha tukiuga tumbire ngoro ta yaku mwathani, iria kuhota gugwitigira, iria kuhota gugutungatira, iria kuhota mwathani gukuigua thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega mwathani tugithaithana ni tondu wa kanitha waku, twahoya mwathani uturirikane, twaronegana utungoria wa kanitha witu na kuriwa mwathani, kuma mutungatiri Jehova Ngai, kuma nginya athuri a kanitha, ona deacons and members of God, twahoya Jehova Ngai agaturume tumbire ngoro ta yaku Ngai, na nigetha mwathani tugitungate uria we ungienda, tutungate utungata uria mwathani ukuiguika, o utungata uria ukugocithia ritwa riaku Ngai. Ni twakugatha muno, tutingeniganirwo mwathani ne mĩciĩ itu Jehova, twambararia mĩciĩ itu na kuri we, tukihoyaga mwathani umirathime, umiturie owe wambiriirie mĩciĩ. Twaguthaitha Jehova Ngai umiturie Ngai wa matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twahoya uiguano, twahoya kwendeka Ngai, twahoya guturio niwe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Na watuturiria mĩciĩ itu mwathani ri, ona kanitha waku ni ukurugama, ona bururi no ukurugama thiini wa ritwa ria Jesu. Twambararia bururi witu na kuri we, tukimenya kuri ona mogwati maingi muno, kuri na maundu ma kuhinyiririka thiini wa ritwa ria Jesu. Twambararia bururi uyu watuheire thiini wa ritwa ria Jesu. Na riu mwathani twarugama mwanya-ini turi nyumba yaku mwathani, twarugama mwanya-ini turi ndungata ciaku mwathani, tugithaithanirira bururi witu mwathani. Ni tui kwina urito muingi mwathani, no kiugo gitwiraga tungikarugama mwanya-ini mwathani, no ugoka honie bururi witu, honia bururi witu mwathani, weheranie na maundu maria maritu marathie na mbere, tutirire githithi mwathani, utwehererie njuragano thiini wa ritwa ria Jesu. Tunyitire miaki iri iracina ciana citu thiini wa ritwa ria Jesu. Saitani we ukite ukegocithia ni tondu na miaki mwathani, ni turoka ngariuko yaku mwathani, turi kigongona-ini giaku Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. We Saitani urehete mitino igakiremwa andu aitu muno, ni twaregana nawe riu thiini wa ritwa ria Jesu. We Saitani utureherete mirimo, ni turoka turi kigongona-ini giaku Ngai, tugokirira mirimo thiini wa ritwa ria Jesu. We uri na hinya gukira mahinya make mothe, uri na hinya gukira hinya wa Saitani, uri na hinya gukira ohinyiririku uria wikuo bururi-ini, uri na hinya gukira mutongoria uria twathurire, uri na hinya gukira atongoria acio mwathani. Na riu thiini wa ritwa ria Jesu twamahoera kugaruruka thiini wa ritwa ria Jesu. Twamahoera ithe witu matongorie kuringana na wendi waku Ngai. O we watunganire na Saulo agithie Dameski ukimutungumania thi, no kimugarura. We are believing God ati no ugarure. Garura bururi witu mwathani, garura nyumba yaku mwathani, garura atongoria itu, garura ciana citu mwathani, garura mathukuru maitu, garura mawira maitu mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Na riu mwathani ithe witu wa iguru, ni twetia andu aingi thiini wa uthamaki waku, aria othe mwathani matakumenyete, reke umuthi utuike kiambiriria kiao gia gukumenya thiini wa ritwa ria Jesu. Makiria urehe andu aingi thiini wa uthamaki uyu, tuke tutungatage nawe nao mwathani, na nigetha tugutungate. Kiugo giaku nikio kirauga ati mwathani kwina aruti, kwina wira waku ni muingi na aruti wira magutire mwathani. Utumbite na muhiano waku mwathani, ona uria utukite nyumba-ini yaku mwathani umbumbite na muhiano waku. Twahoya mwathani umweguuririe na nigetha uke tutungate hamwe, na nigetha tukona uthamaki wa iguru, na nigetha tugaturania hamwe tene na tene. Twagutia muno, twakwambararia Ngai, we mutheru wa Israeli, ni twagutia muno, twakunenehia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twahoya na twacokia ngatho.
ithe witũ ũrĩ igũrũ, nawe mũthĩ ũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Bwana asifiwe. Nĩ tũrathimetwo maithori mothe twanaita tũgĩita nĩ ũndũ wa Jehova atũkĩre ti ma tũhũ. Maithori marĩa mothe waita ũmũthĩ kũgirĩka kũrĩa wagirĩka ti gwa tũhũ, na nĩ ndĩretĩkia Mwathani nĩ egũtwĩka wega. Narĩo ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũtwarwo mbere ya Ngai ũhoro wa kũhoera ciana ona kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Elder Lucy Wanjohi. Karibu. Mwathani arogocwo kanitha. Ciana ukai ciana, kujeni watoto ndio tuweze kuomba. Twana otwa tene ni twendetwo ni Jesu, nitwatwarĩirwo Jesu nake magĩtũgiria, no Jesu akĩmakania nake akĩra manyina, rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Tutakuwa tu na presentation moja tu, moja ama mbili. Praise God. Praise God again. My name is Joy Ngene and I have a memory verse. Ephesians chapter 6 verse 1. It says, "Children, it is a Christian duty to obey our parents, for this is the right thing to do. Honor your father and mother, for this is the first commandment that has a promise." Amen. We appreciate him, one boy. Praise God. Praise God again. My name is Stanley Ndichu and I have a song. O kaito thieto mogathe, Ngai witũ no baine yake, ngoro yakwa ĩkenaga mũno, nĩ ũgadoa Ngai. Thank you. Amen. Ndeke itumu appreciate. Aciari ndagĩka ĩmwe tu, oya ndagĩka ĩmwe ũhoere mwana. Just 1 minute. We are faced with a crisis in this country of our children. Ndeke ituhoere ciana citu. Hinga maitho wĩre Ngai ũndũ igũrũ rĩ ciana. Ugo ũndũ igũrũ rĩ ciana. Mwathani nĩtwerehe mbere-inĩ yaku Ngai. Tukineana ciana citu ciothe harĩa bũrũri ũyũ warũma Ngai. Mwathani ũmaririkane. Give them safety, O God. Oreria aciari arĩa marucĩte ciana ciao Ngai nĩ tondũ wa mogwati matiganĩte. Nĩtũrenda kũneana ciana na kũrĩ we Ngai. This morning we present ourselves to you, God, because, dear Lord, we are nothing before thy eyes. Ona ciana citũ no ituĩtwo kĩndũ gĩtarĩ kĩene Mwathani, no nĩtwacineana na kũrĩ we Mwathani nĩgetha ũcirathime. Ũrogocwo na ũrokumio Ngai tondũ nĩ watũigua. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩtwahoya ningĩ nĩtwetĩkia. Amen. Rũgamai tuge wĩtĩkio getha tucoke tuhoe. Nĩ ũgũtũtongoria. Unaijua na Kikuyu kweli? Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru.
nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kuriuka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo utagathira. Rekei tuhoe mahoya magwatanĩro. Hingai maitho ciana nigetha tuhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩtuoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ Ngai, tũgĩkũnengera ciana citũ ciothe cia bũrũri ũyũ harĩa wakinya, na makĩria ici irũgamĩte mbere yaku Mwathani. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ nĩ ugĩte ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ. We nĩwe waugire ũreherwo ciana ciothe Ngai, nĩ tondũ Mwathani wa kũmenda. Nĩ thengio nĩ kũhingũrĩra ciana citũ mĩrango ũthamaki-inĩ waku Ngai. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda declare their safety, O God. Nĩ tuonete maũndũ matũgegetie thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ tondũ wa kuona atĩ ciana citũ itirĩ na safety maũndũ-inĩ matiganĩte. Nĩ magĩte ũgitĩri macukuru-inĩ Mwathani. Ciana ikaga ũgitĩri mĩciĩ-inĩ kwao. Ona angĩ makaga ũgitĩri matũũra-inĩ ona magĩthiĩ na njĩra. Mwathani twahoya we ũmahe ũgitĩri tondũ nĩwe ũheanaga. You have said that all other ground is sinking sand, O God. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda declare atĩ ciana ici Ngai nĩ twacinengera na kũrĩ we, nĩ twacineana na kũrĩ we Mwathani, nĩgetha we ũtuĩke mũrĩithi wao. We ũmarĩithagia na nĩgetha makaga gũtuĩka akwaga kĩndũ oro nakĩ. Mwathani nĩ twahoya mũthenya wa ũmũthĩ ũtũrĩithĩrie ciana citũ Ngai. Nĩ tũrĩ na ruo rũnene nĩ tondũ wa ciana iria irahĩrĩire ndomu Mwathani. Ona nĩ twagĩte ciugo kana ũndũ wa kuuga Mwathani. No nĩ tũrenda kũneana mĩoyo ya ciana icio na kũrĩ we Ngai. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũkũgitĩra arĩa me muoyo. Ona ningĩ nĩ ũkũgitĩra aciari acio marangĩrĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you Jesus, because you are able to provide safety to our children, O God. Nĩ tondũ Mwathani we nĩ ũtũrutaga na ũgatwĩra atĩ Mwathani tũhoyagĩre ciana citũ Ngai, ona ningĩ tũgaciaragĩria ciugo iria ciĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Mwathani, na nĩgetha ciana citũ igĩe na kĩhurũko harĩ we Ngai. Nĩ wega Mwathani Ngai witũ, tũkahoya angĩkorwo kũrĩ ũndũ ũragĩrĩire gwĩkwo Mwathani na ndũnekwo Mwathani, nĩgetha ciana ici ituĩke cia gũcemania na ũgwati. Ngai witũ rotuĩka wa gũtuohera. Nĩ twagĩte ũgitĩri wa ciana thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani, na rĩu Ngai nĩ tũrenda ũtũrute na ũtuonie na kiugo gĩaku ũrĩa tũngĩka nĩgetha tũgwathĩkĩre na nĩgetha ciana citũ cione ha kũhurũka Mwathani. Ũrogoco tũkĩneana macukuru maitũ na kũrĩ we Mwathani. Tũkĩneana arĩa matongoragia macukuru, directors, principals na teachers Ngai, nĩgetha Mwathani ciana citũ igĩe na safety. Ona university citũ nĩ twacineana na kũrĩ we Ngai, nĩ tondũ nĩ tuonete mogwati maingĩ marĩ colleges citũ na universities Ngai. No Mwathani nĩ twendie thakame yaku Ngai, na nĩgetha Mwathani atuĩke ya gũthambia ciana citũ Mwathani. Ngai witũ nĩ tũĩ nĩ magũtũũra na nĩ magũtũũra matukũ marĩa matarĩire Jehova. Ũrokĩgocwo na ũrokumio Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ aya merehete thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Nĩ tondũ nĩ kũmacagũra ũmacagũrĩte. Tũkahoya Mwathani o ũguo ũhutĩtie aya Ngai. Mwathani ona acio marĩ na kũndũ kũngĩ ũmahutie na rũũri rwaku Mwathani, nĩgetha Ngai witũ ũkamatharaga mogwati-inĩ marĩa mangĩmakora. Nĩ twerekereria na kũrĩ we Mwathani. Twahoya kũheo thayũ Ngai, twahoya kũheo ũũgĩ wa kũrera ciana Mwathani. Ona twahoya Mwathani bũrũri ũyũ witũ, angĩkorwo nĩ thirikari Mwathani yagĩte kũmenya ũrĩa yagĩrĩire kũmenyerera ciana citũ, Ngai witũ nĩ twahoya ũrutani waku ũmakinyĩre. Angĩkorwo nĩ arutani marigĩtwo Mwathani, nĩ twahoya Ngai witũ ũrutani waku ũtũkinyĩre. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩĩtwa rĩrokumio. Nĩ wega tondũ na aciari nĩ ũkũmatungatĩra Ngai, nĩgetha maũndũ marĩa mekaga Ngai witũ megiĩ ciana Mwathani mamekage na ũgarũrũku na ũhoro wa gũkwĩhoka Ngai, na mũno kũhoera ciana ici Ngai witũ na gũciarĩria ciugo ciaku Ngai, na nĩgetha Mwathani ũtũũre ũmarathimĩte. We surrender all unto you God this morning, O God. Tũkĩmenya Mwathani nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩtũtugaga Ngai, ũgĩtwĩkaga maũndũ mega na makĩria ũtũhe thayũ, ona gwĩtĩkĩra maũndũ macio tũrona Ngai, nĩ tondũ nĩ maritũ ma ngoro-inĩ citũ. Ũrogocwo na ũrokumio Jehova, nĩ tondũ wĩ mwega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya ningĩ nĩ twetĩkia. Amen. Amen. Twende class. Thank you. Elder Lucy, nĩ wega kũ appreciate elder na ciana citũ igĩthiĩ Sunday school. Ngai atwarane nao, Mwathani amarĩrie, nĩ tondũ mũgambo wa Ngai nĩ ũkinyaga nginya gwĩ ciana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Ngai na njĩra ya kũmũinĩra, na nĩ tũgũtongorio nĩ gĩkundi gĩa EVC. Koguo andũ othe a EVC ũkai nĩguo tũigoce Ngai tũrĩ hamwe. Tũkĩ andũ a EVC tũgoce Ngai.
God. Turenda gutungata Jehova kugoca mwathani na rwimbo rekei turugame tondu tutikumutungatira twi ngombo tukumutungatira turi andu marugamite. Amen. Hallelujah, rugamai. Cheza kidogo hapo ulipo kidogo tu. Bwana asifiwe. Itua nĩ rĩa mũndũ. Nĩ ũgũtungata rĩngĩ wĩ ngombo. Ngai haha na nĩ arenda gũtuohora. Ngai haha nĩ arenda gũtũhonia. Tũtiĩtungata Ngai rĩngĩ tũrĩ arwaru. Twaiga tũtiĩgũtungata Ngai rĩngĩ twĩna thĩna na Ngai nĩ aroka gũtũninĩra thĩna. Kiugo nĩ atĩrĩ, nĩ tũtuĩte itua, nĩ twĩtĩkĩtie. Rekei tu appreciate EVC rĩngĩ na church choir nĩ hinda rĩanyu. Church choir.
Bwana asifiwe. Ngai amurathime, rekei tumahurire ruhi rwegega, Ngai ameke wega, o mundu ecuranie ekwenda maundu macio mothe magwetwo tukwenda mariku. Kristo ni akuire na akiuga uhoro ni wathira. Kahinda gaka ni ga kunyitwo ageni na kwanirwo maundu maria mariho ni session clerk Elder Mugambi.
Bwana Yesu asifiwe. Muriega. Nĩngwĩa kahinda gaka ndĩ mũkaribishe inyuothe na ngwĩka ũguo handũ-inĩ ha succession ya mũciĩ ũyũ na handũ-inĩ ha parish minister. Karibuni nyote mwĩigue mwĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere kũgoca Mwathani. Ũngĩkorwo wĩ mũgeni hihi nĩ rĩa mbere gwĩthoma na ithuĩ no tũkũrie na gĩtĩo ũrũgame nĩgetha tumenyane. Ninasema kama wewe ni mgeni, ni siku ya kwanza kuja kushiriki, unaweza simama. Tikiri, but we have a guest preacher, Elder Kevin. Let's appreciate him. Na karibu. Umuthi ni tuina andũ a EVC nĩo maratutongoria tondũ we have been celebrating the Nedeni week ĩrĩa yanjĩrĩirie mũthenya wa Monday no umuthi nĩguo kwĩna climax. So EVC nĩ makoretwo na activities and we can bear witness at nĩ marutĩte wĩra mwega. Let's appreciate the EVC for the good work makoretwo makiruta kiumia kiu giothe. Kiumia gĩkĩ nakĩo twaroka Bethany district nĩo maokorwo magĩtongoria, koguo Bethany members ya Bethany gũthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria. Nĩ kũrĩ na kĩama kĩa mabata kĩharĩrĩirio pastoral session igakorwo ya 21st of September, na members arĩa hihi mena mabataro matiganĩte nĩ makũrio matithie after the service, kana mũndũ angĩkorwo ti ũmũthĩ nginya 15th no a feel free gũka no ne elders. Ni ũhoro wa mission work kũrĩa Zombe no ũrenderea no mũthĩ tũtirĩ na mũtungatĩri nĩkuo marĩ me presbytery team ona elder team mũthĩ no kuo arĩ, na koguo no tũracokia ngatho nĩ wĩra ũcio ũrathiĩ na mbere kũrutĩka na nĩkuo mũtungatĩri witũ arĩ, na rĩrĩa ihinda rĩrĩ gĩkinya rĩa gũthiĩ kũruta wĩra kũu no tũrĩ mwĩra. Nĩ twaheirwo congregation ĩtagwo Kasunguni no wega tũrĩgĩthiĩ kuo nao tukĩmarĩithie na tutige ngumo ya Mwathani. Okay. Ndĩrohe mũgeni ũkũrũgamĩte harĩa hakuhĩ mũrango-inĩ. Sorry ndinakuona, rũgama tu ũkĩgeithanie. Praise God. Naitwa Josephine, mimi ni mgeni na nimefurahia kukuja kanisa yenu. Asante. Karibu Josephine, let's appreciate her. Asante. Koguo mũtungati tũtirĩ nake ũmũthĩ na nĩ gwabangĩtwo Holy Communion no ũhoro wa admission mũthenya wa ũmũthĩ no ũtingĩhotekanire. Koguo nĩ gũgakorwo na Holy Communion tariki 15 during the first service kana gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ, na arĩa marĩkĩtie catechism class onao wĩra wao ũkarutwo mũthenya ũcio wa 15th September coming Sunday. Twĩ season ya ũhoro wa budgeting process nĩ ũndũ wa mwaka wa 2024-2025, na ũmũthĩ nĩ gũbangĩtwo pre-conference kana mũcemanio wa ikundi ciothe na ofici. Koguo atongoria othe a ikundi hamwe na patron wao nĩ tũkũgĩa na mũcemanio after the service. Mũcemanio tũreta pre-conference finance committee nĩ mũthenya wa ũmũthĩ after the service. Koguo atongoria ikundi tũririkane ũndũ ũcio nĩgetha tũkĩhote kwaranĩria. Naguo gwĩ Sunday ya 15th coming Sunday nĩ gũgakorwo na parish finance committee neo kũringana mwathanĩre witũ wa kanitha. Members arĩa maka-attend ni all district treasurer. All district ni kũrĩ mũndũ ũcagũrĩtwo ta treasurer, ni chairperson na treasurer a ikundi o kuma gĩkundi kũrĩ andũ erĩ magoka, na 1/3 of elders, CBM treasurer hamwe na session office nĩo magakorwo mũthenya ũcio wa Sunday 15th makĩatendi kĩama gĩa parish finance committee. District citũ tuthiaga mũthenya wa Wednesday, na mũthenya wa Wednesday 11th September ahunjia magakorwo me elder district. Koguo our elders will be coming o tiga district ya Riverside area yarokĩtĩtwo Reverend Said. Koguo district citũ nĩguo ihana tukahunjĩrio ni elders tiga district ya Riverside. PCMF no tũracokia ngatho nĩ arĩa mokire na magĩtuĩka commissioned
muthenya wa Sunday 1st of September, na before then no kwari no horo wa bonfire na seminar iri yari muthenya wa Friday 30th of August, na ni twamurire hindi wingi. It was well attended by over 144 men. Koguo no turacokia ngatho. There were over 30 men, I think 30 men who were commissioned. They were demoted and dedicated, and they were later issued with the cards and a constitution, a badge. Na 6 men who were fully commissioned. Koguo PCMF no marathima kinyete ikinya riega. Mari uguo ni maraneirie PCMF makiuga hega section ka haria ka rugiri haria gate na haria kwi washroom. Ka section kau ni gakoretwo kena rugiri rutari rurugamu wega. Koguo maraneirie ni maugire ni makuruta mbeca nietha rugiri rurugame na contribution no irathi na mbere kurutwo. Na ugikorwo wi mumemba wi muthuri na ndwiyandikithitie wiyandikithie gwi secretary Samuel Ndegwa nietha uhoro ucio gikinyanire. PCMF no marathiaga monthly fellowship muthenya wa umuthi na ready na mbere nio mareharairie, no riu uhoro ucio ni postponed, ni makumenyithio muthenya uria ukagia na PCMF monthly fellowship. Uhoro wa kuruithia ciana citu cia tuhi he kiama kiahirwo wira ucio na no marathi na mbere kwaraniria na ma finalize ni mari tuhe details. Ni kuri na capacity building kana uhoro wa guthoma, na ni hari ikundi igiri cia TE, ni hari ordinary diploma na higher diploma na no cirenderea, na ni kuri andu angi meyandikithitie riu ni makinyite andu 7 gwiciria makinya andu ta 10 ni makwanjiriria. Patron wito wa kana uri ora coordinate uhoro wa TE ni Elder Kiuna. Ugikorwo wi hau ndugatigirirwo thutha nietha kirathi kiu kianjiririe, na ni Elder ni akunjiraga ona kirathi kia high diploma kuri members already meho marenda kwenderea. Koguo gikorwo ni wekite ordinary diploma no uthi na mbere na gwika high diploma na kuri andu meyandikithitie. Koguo ndugatigwo thutha, ngari iyo igikura ndugatigwo thutha na mehakuhi gukura. Koguo in the course of the week ona Elder Kiuna nietha uhoro ucio thio na mbere gukinyanira. Ni kuri na diploma in guidance and counseling psychology, diploma in guidance and counseling psychology. Ona kirathi kiu giakinya andu 10 ni gikwenderea. Already kuri andu 6 meyandikithitie, koguo tureterera andu ana nietha kianjiririe. Koguo is a diploma in guidance and counseling psychology na uhoro ucio kiri mwega. Ni kuri na holistic nurturing of children course, nayo ina target church school teachers na brigade officers, na no marathi na mbere kwaraniria through the patron wa church school Elder Charles. Ya mwisho ni alternative dispute resolution course kana mediation course, nayo andu a JPRC nio marugamireire. Koguo kwa ina interest wiyandikithie nietha kothio ithi na mbere andu mathome na andu manorwo na uhoro ucio kiri mwega. No turaririkania uhoro wa virus ikiriho ira twathoma media thiini wa media mpox. It is goku Kenya yekuo, na niturakirwo turirikane uhoro wa gwithamba moko na thabuni na mai maratherera. Na ungikimenya kundu wathi ukihutahutagia indo agikuwa he mundu gukihutitie na ni murwaru, it can easily be spread, na iratuika it is spreading through the body contact. Na andu makimenyerere undu ucio no tuthome makiria undu wigie mpox tondu information no iragithie na mbere gukiumira. Ni tuli na family erusete mwendo omwe wao, ni family ya kuma kuria Ebenezer ya Stephen Kimani. Ni tukumenyithia ati mamu wao ni ahurukire na mathiko ni mahaririirio. Mathiko ni ma muthenya wa Wednesday kuria Gitathi-ini mwena wa Nyeri, na ni kuma thaa 4 naguo mwiri tukamenyithio wi kuria Outspan Hospital mortuary. Koguo tuthi na mbere kunyitira family no na mahoya ona tuma support riri marahitukira ihinda riu iritu. Ni kuri na family ithatu cina ngatho. Family ya kuma kuria Bethsaida ya Janet Karoki ni maracokia ngatho ni uria mwamanyitirire rira merega gutigwo ni baba wao na ni maheanite kiheo kia 3,000. Ni kuri na family ya kuma kuria Bethel district ya Mr. na Mrs. Munyiri ni maracokia ngatho
rĩrĩa merĩga kũgĩa na ũhiki gũkũ kanitha-inĩ na makaheana kĩheo kĩa 3,000 na family ya mũico nĩ ya kuma kũrĩa Ebenezer district ya Mr. na Mrs. Nehemia Njerũ, nao nĩ maracokia ngatho nĩ ũrĩa mũramanyitĩrĩire rĩrĩa maratigĩtwo nĩ mamu wao na makaheana kĩheo kĩa ciringi 1,000. Kuo Ngai wa muoyo mũrathime tũkĩhingia marĩa twagĩrĩirwo kũhingia na tũthiĩ na mbere na service. Asante. Nĩngũrĩtio nĩ chair wa IVC tũmahe opportunity tumenye officials yao na very briefly matwĩre activities iria mahe nacio. Karibu. Thank you. Okay, to appreciate session clerk. Wabici ya IVC ukai wabici ya IVC Mwathani agocwo rĩtwa nĩ Jacinta wa Njũgũna. By the grace of God nĩ niĩ treasurer mwaka-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe. Rĩtwa nĩ Winnie Waithĩra wa Njũgũna na makĩria maguo nyenda Kristo ndĩ vice secretary. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Wanjirũ wa Macharia. Thĩinĩ wa obici ĩno no nĩ wa Macharia othe nĩ a Njũgũna. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai nĩ secretary. Bwana asifiwe. Na nĩ ndĩgĩtagwo Monica Wocio Werwo na ndĩ mũhonoku. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai na tha ciake nĩ ndĩramatongoria na magakĩndongoria na ngamatongoria tũgatwarana twĩ hamwe nĩ tũragatha Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũmbĩra gĩkundi gĩkĩ kĩa IVC na torĩa twaigire mũthenya wa Sunday atĩ gĩkundi gĩkĩ ti gĩa atumia ta Women's Guild, gĩa athuri ta PCMF, ti ta kĩa youth, gĩa ciana, nĩ kĩa andũ othe. Mũndũ wothe ũkũigua nĩ ekwenda gũtungatĩra Ngai tondũ motungata mothe nĩ mekĩkaga gũkũ gĩkundi-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũgũcokeria ngatho our session nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke gaka through our Reverend. We feel much honored and we praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ kiumia gĩkĩ nĩ tũragĩire na members aingĩ mũno maraingĩrire matarĩ akĩo. Rekei tũma-appreciate tũtekũmera marũgame. Ngai amarathime tũtungate Ngai twĩ hamwe. Arĩa mambĩrĩirie mbere na arĩa makarigia mũcara no ũkahanana. Koguo onawe ũtarĩ ũraingĩra you still welcome. Gĩkĩ gĩtihũraga ũkai tũtungate Ngai. Mũthenya wa Monday torĩa twamwĩrĩte nĩ twarĩ na prayer and fasting. Koguo nĩ twagire na ihinda rĩega mũno rĩa kũhoya kwĩhinga na tũgĩconclude mahoya mau thaa 3 cia ũtukũ wa Monday. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Mũthenya wa Tuesday torĩa twaugĩte nĩ tuokire gũkũ kanitha-inĩ Ngai agĩtũteithia tũgĩthiĩ na tũkĩhunjĩria andũ street evangelism na nĩ twahunjĩirie andũ aingĩ ngoro icio inamĩte na tũgĩtiga nĩ ciinamũka nĩ ũndũ Ngai nĩ atũhũthĩrire na andũ 5 magĩkĩhonoka. Nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho. Naguo mũthenya wa Wednesday torĩa twaigĩte nĩ mũthenya wa kũhoya na family citũ tũkĩhũthĩraga theme tũcoke tũcemanie gũkũ joint fellowship na nĩ tuokire na tũkĩrutwo the 3 strange things. Ndĩka nĩ mũraciririkana ciarĩ very important na nĩ twagathire Ngai. Nĩ muokire na njĩra nene na nĩ twarathimirwo twĩ hamwe. Mũthenya wa Thursday nĩ twathire gũcerera andũ marĩ arwaru na angĩ mena mathĩna matiganĩte na tũgĩthiĩ kũhoya nao twameraga hĩndĩ ĩngĩ tũtigoka tondũ nĩ tũretĩkia Ngai nĩ atũiguĩte na nĩ amekĩire. Nĩ twathire gũcerera andũ 10 Ngai arogocwo. Mũthenya wa Friday nĩ twathire rehabilitation center na kaũndũ kau gagĩtũteithia mũno. Tũkĩmenya ona ithuĩ kwĩ maũndũ twĩ addicted nĩmo no Ngai agĩmaruta na ithuĩ nĩ egũtũruta maitũ. Nĩ harĩa tũtarĩ tũratwarwo Ngai arotũhonia ta kanitha. Addiction ĩrĩa twĩ nayo ĩrĩa ĩtoimanĩte na wega wa Ngai. Hallelujah. Ira nĩ tũrathire rally AIC Mukeu Children's Center kũrĩa ciana icio ciĩna thĩna wa meciria kana mentally handicapped na nĩ tũragĩire na ihinda rĩega mũno na ciana icio na tũragĩcokeria Ngai ngatho. Rĩrarĩ ihinda ithaka na Ngai aregocithia. Andũ acio othe tũcemanĩtie nao na tũkĩrĩkĩrĩria na andũ aira nĩ mararathimithĩrie kanitha ĩno
na njira nene muno na koguo handu-ini hanyu ni turamukagira irathimo icio and in the spirit tukamenya irathimo icio no ciramukinyira maroigire ithuĩ tutikanage na tutikanathĩne na hamwe ndĩraiguire wega nĩ turerirwo ithuĩ tutikanakinye hĩndĩ ya gũthiĩ kũrorwo nĩ tondũ wa thĩna nĩ tũrahotire gwĩka maũndũ macio ti hinya witũ it is not by power nor might but by the power of the Holy Spirit. Ngai atũrathime na twĩke wega. Thank you. Tuthiĩte wega mũno na Ngai arogocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũruta iheo iria tũreheire Mwathani. Tũkũruta tũkenete, tũmũrutĩre ci ciothe na tũgũtongoria ũhoro ũcio nĩ Elder Chege. Elder. Bwana asifiwe. Leo kama mweru nĩ ekaga atĩa? Chege mũirũ nĩ eruhire. Rĩu kei nduĩke Chege ũmũthĩ tondũ ndiramuona hakuhĩ na nĩ wega gwĩka atĩ na nĩ wega tũgũthiĩ ũrĩa tũthiaga kwĩna andũ mena gĩcunjĩ mekũrũgama thutha tuoya mũhothi na deacons mangĩrũgama na igũrũ nĩguo wega nĩguo moke moe ikabũ ici na nĩguo tũgoce Ngai na indo citũ. Mwathani arogocwo. Tũgoce Ngai na indo citũ. Deacons turerirwo mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kanya ga gũtungata acarie kanya ga gwĩka atĩa? Nĩ hĩndĩ njega ya gũcaria opportunity yaku ya gwĩka atĩa? We ikaro hau no ũrĩhĩtũkagwo nĩo magĩkaga atĩa? Nĩ githĩ ndũraigua ũhoro no ũrathiĩ na mbere na injiri inaenda mbere. Bwana asifiwe sana. Ni tugerie we wona district yaku hatirĩ mũndũ ũke wona yocio ũngĩ mũnengere haha no kũmwĩta Bethlehem. Goshen. Na Zion. Kũrĩ mendaga gwĩtwo na nĩ wega gũkĩmeta. Nĩ tũthiĩte wega. Ngwĩciria nĩ kuma na kĩondo nĩ ũndũ wa acio matigĩtwo nĩ family nĩguo. Zion ndokĩte nĩ egũka yũyũ nĩ kũriganĩirwo no nĩ oka mũraithe witũ kaha we nĩwe ũkwenda tha nyingĩ rĩu haha nĩho tũgwĩka nĩ ũndũ wa acio matigĩtwo nĩ family na no tũke twambĩrĩrie mwena ũyũ twambĩrĩrie mwena ũyũ. Praise team mũtigĩkage kaũndũ. Msaada wangu katika Bwana.
aliyezifanya mbingu na nchi. Arĩa mena tithe moke haha thutha waya. Rekei tũhoe. Nĩ wega awa mũthingu nĩ gũtũhotithia gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai, no ta ũrĩa watwĩrire tũgĩũka nyũmba yaku Mwathani tũgoka na kĩndũ. Nĩ tũkĩte Mwathani na tũrĩ na kĩndũ, mũthamaki wa muoyo. Ici no imwe cia iria ũtũhete mũthamaki wa muoyo, tũka gũkũgoca nacio mbere yaku Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũrathima na gũcirathima, na nĩguo nginya wĩra ũrĩa cigũthiĩ kũruta irute wĩra Mwathani wa gũtũma kiugo gĩaku Baba gĩthiĩ na mbere. Harĩ na arĩa Mwathani marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa mateithũranire na iria Mwathani ũmarathimĩte nacio, nĩ tũrakĩhoera mũthamaki wa muoyo na kĩrĩa gateithũranwo na gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 Mwathani kĩgĩe kĩrathimo kũrĩ o Ngai, ona wĩra ũrĩa gĩgũthiĩ kũmarutĩra Mwathani maũkenere. Na kĩo gĩkĩ Mwathani wĩra ũrĩa gĩkũruta nyũmba-inĩ yaku Baba gĩgũkenie na rĩtwa rĩaku rĩnenehe na rĩkumagio. Nĩ twakeneana moko-inĩ maku, tũrathime no twarane hamwe na ithuĩ. Tũririkane wiki ĩno na ĩgĩthiĩ na mbere mũthamaki wa muoyo, wĩtĩkĩre gũtũrathima na irathimo ciaku Ngai, iria waigire tũkũgerio hanini, nawe nĩ ũgũtũitĩrĩria irathimo ciaku Mwathani nginya ciyũrĩrĩre. Ũguo nĩguo twahoya na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twetĩkia. Amen. Nĩ tũthiĩte wega, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kahinda gaka tũtanaigua kiugo kĩa Ngai tũkĩrwo ũrĩa Mwathani arenda, nĩ tũgũtwarwo gũtongorio tũgĩthomithĩrwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 24. Athomi erĩ me haha marũmanĩrĩire. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pauline na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ honokete. Ndĩrakena Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na kũndua matigari ma mũthenya ũyũ. Tũgũthoma Joshua 24 kamũhari ka 15 ũkinyie 29. Joshua 24 verse 15 tũkinyie 29. Namba cia gũtara nĩ 293.
rekei tũthome. Na rĩu mũngĩkorwo nĩ mũkuona arĩ ũũru gũtungatĩra Jehova, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra, mũmenye kana nĩ ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo ũcio wa rũũĩ rwa Fariti, kana nĩ ngai wa Amori arĩa mũtũũranĩtie nao bũrũri wao. No rĩrĩ, ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa-rĩ, tũrĩtungatagĩra Jehova. 16. Nao andũ acio magĩcokia makiuga atĩrĩ, tũroaga gũkanatigana na Jehova atĩ nĩguo tũtungatĩre ngai ingĩ. Nĩ gũkorwo Jehova Ngai witũ nĩwe watũrutire bũrũri wa Misiri ithuĩ ene, ona maithe maitũ tume nyũmba ya ũkombo, na akĩringa ciama icio nene tũgĩcionagĩra na maitho maitũ, na agĩtũmenyerera njĩra-inĩ ĩrĩa yothe twagerire, ona agĩtũmenyerera twĩ thĩinĩ wa andũ othe arĩa twatuĩkanĩirie kwao. Na ningĩ Jehova akĩingata andũ acio othe mehere mbere itũ, nao nĩ Aamori arĩa matũire bũrũri ũyũ. Tondũ ũcio ona ithuĩ tũrĩtungatagĩra Jehova, nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ. Nake Joshua akĩĩra andũ acio atĩrĩ, inyuĩ mũtingĩhota gũtungatĩra Jehova, nĩ ũndũ nĩwe Ngai ũrĩa mũtheru, na nĩ Ngai wĩ ũiru, na ndagetĩkĩra kũmuohera mahĩtia manyu ona kana mehia manyu. 20. Mũngĩgĩtigana na Jehova mũtungatĩre ngai cia kũngĩ-rĩ, nĩakagarũrũka amwĩke ũũru na amũniine biũ, ona harĩa anamwĩka maũndũ mega. Nao andũ acio magĩkĩĩra Joshua atĩrĩ, aca, no tũrĩtungatagĩra Jehova. Ningĩ Joshua akĩĩra andũ acio atĩrĩ, inyuĩ ene nĩ inyuĩ aira a ũhoro ũcio mwoiga atĩ mwathuura Jehova mũmũtungatĩre arĩ we. Nao magĩkiuga atĩrĩ, nĩ ithuĩ aira a ũhoro ũcio. Ithoma nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Tũgũthiĩ na mbere o hau atigĩra kamũhari ga 22, koguo ngwambĩrĩria ga 23. Mũthomi nĩ Njoki wa Cege na ngũthoma rĩrĩ o mũhonoku. Nake agĩkĩmera atĩrĩ, tondũ ũcio no kĩehererei ngai cia kũngĩ iria irĩ thĩinĩ wanyu, mwendithie ngoro cianyu harĩ Jehova Ngai wa Isiraeli. Nao andũ acio magĩkĩĩra Joshua atĩrĩ, Jehova Ngai witũ nowe tũrĩtungatagĩra, na no uge wake tũrĩiguaga. Joshua agĩkĩanĩrĩra na andũ acio mũthenya ona ũcio, akĩmahe irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo, ona mũtugo ũrĩa ũtuĩtwo marĩ o kũu Shekemu. 26. Nake Joshua akĩandĩka ciugo icio ibuku-inĩ rĩa watho wa Ngai, agĩcoka akĩoya ihiga inene, akĩrĩhanda hau gĩtina-inĩ kĩa mũgandi ũrĩa wakuhanĩrĩirie na handũ harĩa haamũre ha Jehova. 27. Nake Joshua akĩĩra andũ acio othe ũũ atĩrĩrĩ, ihiga rĩrĩ nĩrĩo rĩgũtuĩka mũira witũ wa ũrĩa twoiga, nĩ gũkorwo nĩ rĩaigua ciugo ciothe cia Jehova iria atwĩra, na tondũ ũcio nĩrĩo rĩgũtuĩka mũira wanyu, nĩgetha mũtikanakane Ngai wanyu. 28. Nake Joshua akĩĩra andũ methiĩre, o mũndũ ainũke kwao kũrĩa agwatire gũgĩtuĩka igai rĩake. 29. Na nĩyo ya mũico. Na gũgĩkinya atĩ thutha wa maũndũ macio, Joshua wa Nuni ndungata ya Jehova agĩkua aninĩte mĩaka 110. Mwathani arathime ciugo ciake theru, na rĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Thank you. Nĩguo tũthomera wega, tũgũthirũgama nĩguo tũharĩrĩrie ngoro citũ kũigua kĩo kĩa Ngai. Tũine rwĩmbo namba 62 rũrĩa tugaga atĩ ũka Mwathani
utonye thĩinĩ na ndũkarũgame mũromo-inĩ, rũgamai. Praise team. Ukamwathani utonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ. Ukamwathani utonye thĩinĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesu utonye thĩinĩ, nĩ ithũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru, nĩ kwenda mũno ũtonye thĩinĩ, gũconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ onacio ihurunjĩtwo, kaĩ ngĩkũgwata ũgeni atĩa, nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩngĩ kwenda ũrũgame nja, mathĩna macio nĩmanyonagia atĩ nĩ batarĩtio nĩwe, tondũ ũcio ndakũhoya ũke, gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. Nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, mathĩna macio nĩmanyonagia atĩ nĩ bataragio nĩwe. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo, nĩ ndagũcokeria ngatho mathaa maya ma mĩaraho Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani, because of your presence that is together with us. Thank you Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mothe Jehova Ngai. Na thutha wa maũndũ mothe Mwathani, riri na gĩtĩo na rũgoco igũcokerere, na ithuĩ tũrigie na kĩrathimo. Nĩ ndarega kuoya rũgoco rũrĩkũ kana rũrĩkũ Jesu Kristo, ĩndĩ ũrĩa ũtũũragwo ũgocagwo nĩ njiarwa nĩ njiarwa, na ũtũũre ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki. Mwathani, twakũnenagia na twakwambararia, ambarara thĩinĩ wa service ĩno, ambararia thĩinĩ wa kĩhunjio gĩkĩ. Make yourself manifest yourself in this service. Nĩ tondũ ũrĩ Ngai, reke niĩ njagwo, nowe Jesu Kristo ũtũũre wonekete gĩikaro gĩkĩ, even beyond. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Karai thĩ. Nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Njoerai moko manyu na igũrũ andũ a Mũkũyũ. Bwana Yesu asifiwe. Ona waigua ta ũranoga, oya guoko gwaku na igũrũ tondũ ũrĩ nakuo. Bwana Yesu asifiwe. Njoke ndĩmũgeithie. Mũrĩ ega andũ a Mũkũyũ. Bwana Yesu asifiwe. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Kevin Kĩhato, na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Ahonokirie mĩaka 30 mĩthiru ndĩ class 5, na Jesu Kristo nĩ andũragia ona nginya wa ũmũthĩ ona mathaa maya, ahonokagia every minute, every hour. Toguo nĩguo ndĩmwĩraga. Nĩ nyonete maũndũ maingĩ mangĩnduta wega-inĩ wa Ngai kuma rĩrĩa ndahonokire, no Jesu Kristo agakorwo arĩ mwena wakwa. Mwathani agocwo. Nĩ honokete kinya mahinda maya. Jesu nĩ amenyereire. Nyumĩte Nyeri Presbytery, parish ĩtagwo Gaki next to Kagumo Teachers College, off as you go to Mũkũrũ-inĩ. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ honokete. Mutumia wakwa Gathoni wa Kĩhato nĩ anjĩrire njuke ndĩmũgeithie. Nĩ mwageithĩka? Nĩ weshia wa evangelism na gwitũ kũrĩ na Kĩgomano parish, na akĩnjĩra njuke ndĩmũgeithie. Nĩ mwageithĩka? Mũirĩtu wakwa Wakiri wa Njirũ wa Kĩhato anjĩrire na niĩ ndoka ndĩmũgeithie. Nĩ mwageithĩka? Na mwanake wakwa wĩtagwo Emmanuel, aitagwo Apostle Emmanuel Kĩhato Junior. Mwathani agocwo. Na aranjĩra na arandirikania mere nĩ Apostle wa mageithia. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩkĩ mũtaromũkĩra ngeithi cia Apostle? Mwathani agocwo. There is power in a name.
maundu maria matangite ciana ciaku ti njuru, ona anake aku ti oru, onacio maranyua njohi matire na thina. The problem is the name. Mwathani agocwo. Na nikio moigwa mwana wakwa nyitagwo Kevin Kihato, mwana wakwa etagwo Emmanuel Kihato Jr. Na kiu nilo ririki birth certificate, Emmanuel Kihato Jr. I'm Kevin Kihato, he is Emmanuel Kihato Jr. Twaraniria. No ginya tokire a Cristiano na tutuike very sensitive. Dika ore wathie kundu ugakora ritwa ritagwo Mwangi. I'm just giving an example. Aria othe metagwo Mwangi othe ni manyuaga njohi. Mwathani agocwo. Aria othe metagwo Kamau ni manyuaga njohi. No thina ti ritwa tio ni ritwa riria kuria wa matuire. Mwathani agocwo. Ngituika very sensitive na andu makinjura niki utanatua ng'ania ngimera tigana inani. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tondu there is power in a name. Mwathani agocwo. Urarigicuka ni maundu maria makurigicukagia ni undu wa ritwa. And I'm going to support that biblically. Tondu thiini wa ciugo icio twathoma. Allow me to get back kuma Genesis 11. Tondu kiugo Genesis igayanitio na several parts. Na gwitũ nĩ njugire kĩroko nĩ tuthomaga kĩndũ gĩtagwo consistent Bible reading CBR. Na tuthomaga Bible from Genesis to Revelation. Ti Bible study Genesis to Revelation. Na kĩrĩkanĩro kĩu wĩna kĩo kĩna chapter 11:89. Ũngĩtara ĩmwe ũtare cia kĩrĩa nĩ 50 cia Genesis ũthiĩ ũguo ũgĩcitaraga ũmenye thaburi nĩ igana rĩa 50 ũcitare icio chapters ciothe ciokaga 11:89. Ugira odof aria mekaga mathabu ugira odof icio no ciuke 1200 dire ugithoma 10 chapter to niguo njikaga every day 10 chapter ugithoma in the morning na kirekano kiendaga guthomwo kiroko 10 chapter ugithoma mweri to wa September 10 chapters times 30 days icio ni cigana chapter 300 tiga $1 Mwathani agocwo. Mwana Yesu asifiwe. Oge times by 4 ni 12. Koguo kirekaniro kiu giaku ni wagirwo ni guthoma quarterly ukarikia. Kuma January kinya April ukarikia. Kuma May kinya August ukarikia. Riu tuli chapter riu cia muico tuli the third phase na my wife. Na cio ciana tugathoma na cio 4 chapter every day, every evening. Tondu ciana mungia gucihanda thiini wa muthingi-ini wa Ngai. Mumenye ciana ciakwa nakio muno muturatagwo ni ithiramu ndirata ingi aithiramu and ciana itwaragwo madarasa ciana cito ira graduate mwana akagia first class honor degree ya actual science no ndoi kirikaniro ono ngimwira amemorize ene heane a paraphrase kana ene memorize ndagiuga tiga John 3:16 guti kindu kingioi. Ona nyingi murugamia ha ngwire unjigire chapter unjigire 5 verse 10 ukinjira goguo ndungihota. Ucio niguo muthingi ura twina guo wa kanitha. Nikio ona kanitha riu gutie kindu kingi we are too empty. Tuli too empty thiini wa kanitha. Riu ndeto ire kuo no korokoro irarehwo nyumba-ini ya Ngai. Nikio ona kuraumira bara tondu andu matithomete kirikaniro and they are not grounded in the word of God. Tondu ngituika grounded thiini wa kiugo kia Ngai gutie hindi ukarehe thogothogo wira-ini wa Ngai. To ni owe wera uyu ti waku kana ti wa mundu wina mwene na mwene ni Ngai. Na no ogitagira kigangona giake akigitagira na hali na mali. Na ciana to ni thiurukite na kuri nyamu ciretwo Gen Z. Ndiramera you cannot occupy the church. Na ni mwagirwo ni guikara mukimeraga kanitha ndi occupy agwo tondu kanitha ti ayo dasi ya maikaire haha. Ona mungira kario ni yo dasi ya tigana inao tio ene kanitha uri na mwene na niwe Ngai mumbi wa iguru na thi. Na oro agirira na no anine family cianyu ona ciana icio ithire na Sunday rege ya mweri 25 muthe mweri gani Sunday ya muico ya August ni August yes ndirari kundu gwitagwo Gateway mweri 18 twaina kigomano gia parish kundu gwitagwo kuria Dagureti na ndirathie ngimeraga ona Friday ndari kundu gwitagwo ndiri okuria mbere ya Kikuyu waituka Kikuyu kesha ya kundu gwitagwo ndiri PCA na nenda kumwira atiriri andu a Ngai nie ngoretwo ngira andu ni mamenye what the Bible says. That when you know the Bible you never have any conflict.
tondu Peter Paul augire atiriri thiini wa Korintho wa mbere muhari wa kenda 1 Corinthians chapter 9 verse 24 to 27. 1 Corintho wa mbere kenda 24 kinya 27. Aerire the Corinthian, you should learn in such a way after preaching to others, I Paul, I may not be disqualified. Mwathani agocwo. Ndarikia kuhunjania kihato ndikanae ku miss out gutwika disqualified in the kingdom of God. Mwathani agocwo. Ni 1 Corinthians 9 chapter 9 verse 24. Na murora irekaniro cianyu tondu ino ni irahora tiga nai nayo. Mwathani agocwo. Na undu mwe kinya wa makia andu kinya nyimbo matiui no projectirwo guku. Mwathani agocwo. Ni dautirwo ni my grandmother tondu uderete with my mother. Na ndautirwo guthomaga Bible na memorize kinya nyimbo. Tondu kuri kaida karia turathia andu a Ngai irekaniro ni ire icinwo. Kuria turorete irekaniro ici muno na mukuaga ni ire icinwo na kira mundu ari ikara nakio. Oria turathie kurathio kururite die kana ni murona ogwo murona bururi ururite even in the spiritual nogwo kurathie kururite na nogwo mundu wa Ngai agiro ni gukira ahoe utakuria ngima ohoe utigane na irio ni undu wa Ngai. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tongiro hinga kwambagiriria ambagiria kuga ngawe na cukari my grandmother njuragia atiriri ni hakirikaniro cukari wandikitwo tuthome jirai. She is 89 years. Na gaciko kakombe karia ka kopo anywa tuciko tuigana. Na ngithima cukari wake ukaga 5. Very normal. Nwa turagia atiriri ni hahandikitwo twambiririe guthoma ho elder. Kamau twambiririe guthoma kirikanio ati wakinya miaka 50 ni ukarwara pressure, wakinya miaka iganona ni ukarwara, but because of lacking to know the word of God. Nikio mirimo ira yetitwo thiini wa Exodus kana Thama 23, Exodus 23, verse 25 and 26. You get it, none of you will be barren, and none of the Egyptian diseases will be a portion. Mirimu ya misi ni motikarwara. Mwathani agocwo. Tiki hatoragwa ni kirikanio kiu ukuite. Am I talking to somebody? Mwathani agocwo. Ni Ngai wehitire na akira Musa na andu a Israeli makirwo thiini wa Thama 23. Muhari wa 24, 25 na 26 ati mirimo gutindugatuika barren na mirimo ya Misiri ona tukarwara. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Riu ucoka unjira ati ni hahandikitwo wakinya miaka 50 ni ukarwara pressure. Njira ni hahandikitwo twambirie guthoma. Mwathani agocwo. Ciugo cia evangelism ri kiratongorio kuma Luka 9. Luka 9 muhari wa 21 kinya 26. No ngithio haria Luka 9 muhari wa mbere. Luke chapter 9 verse 1. Irauga atia Jesu Kristo akiariria rutu ake akimera atiriri, I've given you power and authority and even power to cure diseases. Hello? Ni Jesu Kristo rera rutu ake ni mathi ne Luka 9 muhari wa mbere. I've given you power and authority. Not only authority, even the power to cure diseases. Kwa Ngai atuhete authority ya guikara tutaguteveva kinya murimu woka. Ndirauga mirimo ndiguka woka ukawariria. Mwathani agocwo. Wa pressure yathi 180 ukamira. The normal one is 128/80. Then you are to allow Jesus Christ. You have to. But if you don't know the word, you will not be able to command it. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na ke Jesu akira ki kirikaniro gia mukuyu kirauga ati na sorry ni goetwo ngeithi ndi mutungatiri wanyu ni mwaciamukira. Mwathani agocwo. Ni murata wakwa muno. Yeah, I call him my elder brother. We share a lot of things. He's been a friend for over 10 years, many years back. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Na mwina mutungatiri muhoi. Mutungatiri wetire kiugo kia Ngai, mutungatiri evangelist. Mwathani agocwo. Na ugo nderiri andu a Embu. Mwamenyera mutungatiri, mukumenyera miaka 5 no ni mukamuririkana. Riu ni mambirie kuhurira thi. Ikihato ni watwirire. Ti ikwenda kurumirira mutungatiri, ikutumenyera mutungatiri. Tani na miaka 2 mukamumenyera. Na mwene kigongona giki na succession ino. Reke inde mwire guti handu inyu mwandikitwo kirikaniro-ini inyui. Aya niyo mandikitwo kirikaniro-ini.
mwarega kumatia mwina thina omwe na kyote mwirire ni wega kuroma kirikaniro ta tuhe James no tuhe na githungu to gikugu ni gigututanga James 5:14 irauga ati arathome aragira kunya muiki James 5:14 irauga ati mungikarwara muthie kuri elders mamuigirire moko mamuhake maguta kuri handu wandikitwo we na mutungatiri mbere atutwikite mutungatiri atwika muthuri wa kanitha guti mutungatiri wa PC ungi ondeino atatwikite muthuri wa kanitha mwathani agocwo tondu athomia kirikaniro na togori ni moi James 5:14 yugite atia kai athire ati mwirire ni wega gwikara na kirikaniro giaku mwathani agocwo bwana asifiwe yugite mungikarwa muthie kuri elders mamwike atia mamuhoere na mamuhake maguta na elders tutiikaga uguo ni ngari yakwethia ina maguta olive oil makwa kando members this doge haya district jago kuhaka maguta na nie doge joria kiuria tondu PC etongoragio ni maundu maigana doge jate nyumete ja ohoro PC etongoragio ni maundu mana na nie thomete maundu macio na ngamamenya uti hatu ngiruta point yo ndware B mwathani agocwo etongoragio ni maundu mana wa mbere ni kirikaniro wa kere ni practice and procedure ya gatatu ni minute cia CAC session kana resolution cia General Assembly kanitha witu tuli bishop ati wakuga dauga tuli ni minute na minute ya CAC session ni ngiandikwo we no tigithio giathi anytime ekyo ndakwira ngithaka na andu aya wi thina-ini mwathani agocwo twaroni andu makiriva nyiri ati ni ku occupying what shame on you occupying what mwathani agocwo ni occupying uguthio tutige tigana na ithu atukoro hau mwathani agocwo ya kana ni traditions na guti handu ikoragwo ciandikitwo matai guti handu tai ikoragwo yandikitwo no ndungiuka haha mbere ona guku vestry ni njui kuri handu icura ugukota na taini okuohwo na tukanae gutwira elders matie na thina ni tradition ya kanitha mareka atia maragitira na no nginya tugitire kanitha withi hali na mali ugutwenyenyia tigana na ithu atukoro hau mwathani agocwo ni riu kinya ona ndungijira ati anga PP yugaga PP it is in my fingertip tia kujira PP yugaga njira how chapter page ina iri kwira ugo au follow you mwathani agocwo no tondu ikara kanitha-ini uri mugeni no kwira gwanga PP irauga mwire ni harauga ni page cigana na ndinayo na ndithia yake amaitari mwathani na riu nicio kitakinya online quote ukani andu maranyanya tondu wira gwanga PP yugite ku mwathani agocwo riu ndauga atiriri kiriu nie ni nguhaka andu maguta na ni hakaga andu maguta mwathani agocwo na ni James 5 mujira ni hahitetie na kirikanio nikio namba 1 gya utongoria kanitha uyu mwathani agocwo no James 5 yugaga atia ni hari thiini wanyu mundu uri na thina ni athie kuri ki eti athuri akanitha we uri mwandike handu nao ni meke atia macoke meke atia macoka kujani nyumete ja rugano atia ni ndakupaka mafuta ndogoka haya otide oyo tugwatia homa kana ni kinya hende ya covid ile ambo hete ya maigite kanitha ni ndisi yakwa ndia hingirwo ni ndie ndaga guthie mahoya even na singo tuthiaga mo Friday ndie ndaga guthie ndahitagwo ni chifu uguo kuhitagwo uguo ni ndie ndaga ni ndi gutie ya covid ona muthenya ona omwe na atwere kanitha itu etagwo PC kiriko gaki parish is the best in the parish na gutire ona muthenya ona omwe ndio nilo twautire becha iria nyiki hindi ya covid ni ndi ndahingire district ni mulimo God Luke 9:1 you get he has given you power to cure diseases na gutie mundu wa district wako wahaire mwathani agocwo na munata wakwa my mentor akwira ni covid ndimugiritie guthie na guku hindi ya covid ndiokaga no nginya huthire wisdom ni no ngejitie na Nairobi ndioka kuhunji mwathani agocwo no mutimia murata witu muno spiritual mother Mrs Kagume agukana gukuronga ndimugiritie okambiririo guturwo ni ndakihayaga wikio ndiathirire made aririo na thiomi agicaika ari vitali outspan ngeterwo tha 8 ari furiji. Let me tell you something. No wete wake ni ajirite gugikinya uhoro wa githurano ndagakorwo kuo when you are prepared ona akagura nguo cia mieri 3 na makofia agoka guku biashara akagura nguo cia 10,000 na iratu no iratu cia 10,000 akagura agamachithia kinya makofia akinjira arikia gwikira nguo icio ciothe toni acigurite ri
no guthia gwika atia akio cigithira mweri wa gatatu na no rekiri atia na gutire kindu giake atatransferite kinya manyumba mari Nyeri kinya mbeca cia bengi makiria ma milioni 20 ni augite no gutigwo nacio ti agukua gwetikira gukua ta mbuku ukuage ta nguku tondu ndoi kiugo kia Ngai mundu wa Ngai athiaga ehariirie ti gutiga mbara gwaku mucii wikona kundu gukirwo kuu gutiri Ngai mundu ucio natarari kinya ona ndaroiguo ona iko ari muthuri wa kanitha ungikona gwake gukiumira mbara ari kuraihu na wira wa Ngai mwathani agocwo tondu Ngai ni wotwete thaburi 92 number God will help you to number your days mwathani agocwo na thaburi 92 muhari wa 14 ikauga ona mwakura no murimaga ngogoyo ona mwakura no mukaumaga koguo Ngai niyo ni tugakura tutigakua prematurely mwathani agocwo tondu Daudi akirugama akiuga thaburi 118 muhari wa 17 ndigukua Psalms 118 verse 17 ndigukua no ni gutura muoyo nganage maiko mau agicoka akiuga thaburi 91 muhari wa 16 with long life I will satisfy you oikare kinya woiganie thaburi 91 muhari wa 16 mwathani agocwo oikare kinya wiki atia na thete araika thaburi 91 muhari wa 11 athete araika strategically on my behalf araika mari joyaga kindaya thaburi 91 muhari rora irekaniro cianyu tondu ni kiugo kia Ngai mwathani agocwo na mwemenya tondu preachers the only quote na onge quote ni nge ukio kanitha-ini gwitu hunjie ukuoti ya ucorrectira first ni ndo ngihangisha andu akanitha ndikuo mwathani agocwo mwana Yesu asifiwe nikio ndia mwamona ile kana tondu andu mara na gukuoti kiugo kia Ngai ati nigetha igwike nio ikiugo quoted but quoted light ndauga thaburi 91 muhari wa 11 ukauga atiriri nake Ngai ni athete araika strategically on your behalf mari kuoyaga kindaya mwathani agocwo na yo thaburi 91 muhari wa 13 ukauga ugakinyiriria miruthi kinyeria nyanake but nothing will harm you mwathani agocwo gutire igakuhamu naguo muhari wa 15 ukauga hindi ya hatika ni ngakuhatura in times of trouble I will rescue you ati ona warwara I will rescue you mwathani agocwo niguo erauga mwathani ta Mahe 16 erauga atia gikuge kitoni kiria kieru ri ni muritigana nakio uranyita gikubuku iria nguru ino niguo kayokire kiruta rutwo tatuhe na githungu ngi utuhe quotation ugatuhe na githungu ningumataurira ugatuhe na githungu NIV version oda quote ugatuhe na githungu kirikanio gikio githoma it is not you cannot compare with this not kirauga the same but it is not the same mwathani agocwo na kirutitwo muno giki imutugire mwenda gikuyu kihuthu matuko ma muico kinya maundu ni makongerwo na maria mangi marutururu mwathani agocwo na nikio murenda muno tikiu nikio kihuthu thoma kirikanio kiria gikuru andu ona ore rauga so clear the Bible is so clear mwathani agocwo woikare kinya wiki atia woiganie with long life I will satisfy you and show you him my salvation woikare kinya woiganie mwathani agocwo niki kiratu maikarage ati ugikua na miaka 50 chocho no miaka 10 na ina oranjira ati no aguikara arume ito ciake na we na mirango 5 no rauga ngani urachono ni ini na ndoi kinya haria ini riri no problem ni atiriri andu Ngai to ni ko mu prepare ndiramu prepare nigetha nyingire kiugo kia Ngai nda kumwira atiriri andu Ngai thina uria twi naguo ni thimu ino wona irehetwo ya Nedeni ino ni very tough tondu ngithoma haria twambiriirie tuthome Joshua tatuthiete Joshua tatia ututwara Joshua tatuhe Luku utuhe Luku kende yo ngukuotite haria mathoma makeri mathoma ma mbere na makeri mari riri thiini wa nigetha mutikae kuga ni ndamu confuse twi kuroragwo mahiti kuri riri ni Joshua 24 mwari wa mbere kinya wa 15 icio nicio ciugo ithoma ria keri ri ni Luka kenda mwari wa 21 kinya 26 icio nicio ciugo iria iramutongoria mwathani agocwo bwana asifiwe no ni kuri maundu maria Ngai ajariirie no nguikara thimu-ini iyo no mwari wa 27 ri mwari wa 27 Luka kenda mwari wa 27 tamarutire oigue ona tidogi tangika guku kura tukinya matakona gikuo niti njandikite mwathani agocwo andu matakona gikuo na guku niguo tutangire ti uria pressure rabate githia 300 kuri andu matakona gikuo andu Ngai mwathani agocwo
nitwaraniria ni Jesu na ciugo ciothe irutitwo ni Jesu. Ni Jesu rera arutu ake maundu maya mothe na akamonia atiriri kuria tuthomire first service. What will profit a man to gain the whole world? Mwathani agocwo and misses his life. Tokira twena thina nakio twinukira twena kio thina na nio thimwira atongoria evangelism. Joshua kirugama Joshua 24 verse 15. Nie na nyumba yakwa ndiritutagita. Joshua gikinya kuga haha ri kuri maundu maria ambanirie namo kuma Joshua 24 mwari wa mbere. Ungithoma kuma mwari wa mbere wikuruke. Amari Shechem araikaro akimaragiria akimeraga atiriri na mukaririkana Ngai kuria murutire. Mwathani agocwo. Akamaririkania ati maithe manyu ri andu magwitwo Musa amundu gwitwo andu magwitwo Ibrahimu ri. Ungithoma na iguo ngugaga atiriri thini wa Genesis kuma chapter 1 kinya 11 iraria uhoro wa man. Genesis chapter 1 to chapter 11 iraria about the man. Chapter 12 kinya 25 Genesis 12 kinya 25 iraria uhoro wa mundu gwitwo Ibrahimu. 26 na 27 na 29 26 na 29 iraria uhoro wa mundu gwitwo Isaac. Kuma thate guthio uguo kinya thate kire iraria uhoro wa Yusufu na family yao na guikio kinya guthio kurio 42 na guikio kinya njera na korokoro. Igacoka kuma 42 guthie kinya 50 iraria uhoro wa Yusufu na ariao na kurika na uria athirire mathina na gutuo kinya prime minister. No haha twathoma ri Joshua 24 tothienda kumuconfuse ri mundu gwetwo Joshua araririkania andu aya magwetwo Israeli mumenye kuria mwarutirwo ona maithe manyu Ibrahimu tondu ungicoka thiini wa kiambiriria 12 muhari wa 4 ni ukuona atiriri mundu gwetwo Ibrahimu etirwo ni Ngai ari wa 75 years. That is Genesis 12 verse 4. Iraria atiriri na verse 1 2 and 3 ya Genesis 12 ri irauga atiriri Ibrahimu akero I'll make you a great nation, I'll make you a great man, I'll make you wherever you will possess you become a great nation. No muhari wa 4 wa Genesis 12 ri urauga Abrahamu agitwo ari wa miaka 75. Mwathani agocwo. No ngicoka na thutha ri Abrahamu riri aretwo ri ithere Tera chapter 11 ri reke turugame hau ukurutite turugame hau ukurutite ndenda gukwira atiriri ithe ugicoka 11 ri ithe ari awishi doctor ari muraguri ugithie thome yothe ni ukuona Tera gukihanwo horo wa ithe Tera na mathina maria ka na ari muraguri. Koguo Ibrahim nigetha oke haha turauga 12 ri etwo ni Ngai ri ari mundu wa thoma andu mahoyaga ithe ari muraguri. Ibrahim ndari na rukungu rwa Ngai ona handu aumite family ya roguri na ndenda kumuonia atiriri ti family ya umite kana uri wa atiri utachana chakwa chiti yake cia muthuru wa kanitha nie ndimete from family ya muthuru wa kanitha actually nie ndathurwo ni tha cia Ngai yaonda Kamau tondu nie ungithikeria rugano rwa kwari rukiandikwo mabuku-ini. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tondu nie teretwo ni my grandmother na my mother na ndarona ni my grandmother tondu mami ahika kuria ahika ndio buci ndio ndiraidi na kuri mundu ndiraririo gathia mutu arina ndeto ararakara mami tukarakare ni rugano yana garugano ni gathoka menya kuria tumite. Mwathani agocwo. Riu ri my grandfather ri na cucuri magicũthĩrĩria family ĩno gũkũmamia hikitĩri nĩarona TV andũ aya matikaumĩra nĩwe mũciari nĩguo acũthagĩrĩria na nĩwagĩrĩirwo nĩ gũcũthagĩrĩria kinya mũirĩtu waku kũrĩa ahikĩte. Ũngĩona ndakaumĩra rĩ mũteithie. Ũyũ nĩ mũhiki mũnini mũteithie tondũ we nĩwonete mao na tũcokagĩria cũcũ mũno tũkamũtĩa agĩteithia mami akana tondũ gũkũ nĩ kwamba rĩa njohi na kũrĩ mũndũ wa sabu gachaina haha na nĩ wa kũu na ndamwĩra elda sasa dikira kiria ko igwa tete jira kama gwari ha na gwira tete ndamwira akĩria njira batho mana muthuri ucio nie ndamaka ndirenda gwira atiriri ndagwira atiriri andu Ngai cucu acũthĩrĩria kiona thĩna ũrĩa tũgatuthũkĩrwo nĩguo ri na tondũ nĩ athomete tũmutu 46 na 47 ri form 1 na form 2 ri 1946 and 47 nĩtwaranĩria akĩona one the ekio ndakwĩra wewe mũciĩ nĩ wagũ nĩ gũthikĩrĩria wona mũirĩtu waku nĩ arora ri mwĩna mũthuri wake na gũkarĩ dio arĩ mũthomi wa digiri gũkũ University of Nairobi. Ndenda kũmwĩra atiriri andu Ngai tũgĩgĩthaithwo tũgĩikara gwa cũcũ tũkĩrwo nĩ cũcũ atiriri niĩ ngũikara na inyuĩ nĩgetha maitũguo acoke ko tondũ mami arĩkio high school no rĩ ahikire nĩ irĩtu ũrĩa makĩonaga mũndũ wĩna mbia na family ĩyo arĩ na mbia
mutumia ucio no amwe manio maugaga hindi iyo riu mami agikiona mundu murungaru biu na ni muthuri ogwo na ndukarite niguo arungarite ngotera gukwira atiriri riu mami no agitigithie no cucu akidetective agithaitha mami tugicoka gwa cucu nigetha mami acoke na akirutwo Nyeri tondu guka hindi ya radio Mombasa agitwarwo okundu gwetagwo Malindi itwaraniria ni ndaciru kundu gwetagwo Hora Malindi ndeta gukwira atiriri mami agicokio MTC agithia gika clinical medicine na wherever akirone ni cucu atiriri nigetha ciana ici tondu ni ihi ni na meyoda brother ni ihi igire nigetha itikae gukagia mundu ngicithomithia na tutiwe uria tuguikara uguo ni gucio muciari aciuthagiriria tutiwe miaka iria tuguikara nigetha ciana ici tikana kuria thina thio thome na mami agithoma na agituthomithia itwaraniria koguo cucu niguo a protectaga nigetha tuthome na wagicoka agika distance akirenga raini ya kumuruta Nyeri amutware naku na guka ke make sure andikwo Mombasa na arikia guikarakara Mombasa agitwarwo Taveta mami atulite Taveta ni wana disconnection completely mami agorite kinya mugunda eka ithano Taveta aikaraga Taveta town riu gugikwo permanent hau ni otwaririrwo ni thayo tukigia na thayo na tukiota guthoma na tukurugama to mami ni athoma na ni hota gututhomi no agicoka agitwira to maituguo ni ahikari uti mwire tuhikaga na igiri agathi agetikire yuko gwo muri ikara kundu kuriku riu twagitigirwo gwa cucu riu ngwenda kumuonia riu kura twagitigirwo gwa cucu tondu guti mwire tungikika na igiri acoke etirikire riu tugitigwo gwa cucu na cucu agitwira ati cucu is very good na Ngai atura mure na cucu muige viu tondu ndenda gukwira andu a Ngai cucu atuteithirio tondu ni atwirire na mwana ndiendaga guikara akihenagio no maundu maria mothe mahaniki ekiona we celebrate our mother tondu cucu ni atwirie maundu mo riu koguo twaikaria gwa cucu na tukitui atiriri tuguikara guku no mami tinie cucu tiwe mami no mami ario na no arika ma responsibility maria mangi no cucu ni ekaga atagutinda agitanga mami tondu wakiona kukina muthuri mweru riu ngerere twoke family kiu tagwitinda ngitenderia muno andu a Ngai nitwaraniria andu a Ngai riu ukionekana hari uthuri wa kanitha ngithuranwo hau niona hari no uthuri wa kanitha atware kinya mami akirakara tondu we kanitha witu wa PC ugite atiriri wagia mwana wa mbere ucio no wabatitha uyo ungi ni guthie augire kira riu ndenda wone kihato tondu ni guti mundu atwarire guthie kubatithio ni inde atwarire kirathi kuringana na watho wake ni ndeyugeira na ndugamagana kiundu kiu muno ndika section wagia mwana wa mbere wa keri eyugire ki na gatie gathario kaundu kau na nikega nigetha ire tumatie gutambatamba muno mwathani agochwo ni mwakiona riu te product ya kwiugira kirathi ndarikia kuigira kirathi ni ucio ahonoka mwathani agochwo tondu ni ndeyugira gia kubatithio tondu na maundu maria mari kanitha na gakuigirwo moko ni ndarire giathi ndakinya secondary ndivyo muthiri tondu giathi gitikubatara ati utindio gitengatengerera ati mwana wa miaka 12 riu kaidi tugakoka njira ati ni gakuria giathi ni gakuria giathi ngamuria we ukuria giathi ki tondu ciana kira giatuma wone ciana ni mihitwe ira twarehe ciana haha ikauga ni ugeka hiki mwana wa miaka 12 akumenya ati akauga oi mihitwe yo niwe turiterite ciana ci na Ngai nyaugite thiini wa Ecclesiastes kana Koherethu akauga Ngai ni athuire Koherethu ithano mwari wa nyana ithano Ecclesiastes chapter 5 verse 4 and 5 Ngai ni athuire mihitwa ya irimu koguo ni kaba wage kwihita handu wa kwihita ucoke uremwo ni kuhingia ucio niwe Ngai urauga ari matuini maundu maria marite yuthi itu na andu aitu no mihitwa tondu we na ni ui kindu kiria gikutangite kanitha uyu no mihitwa raugire ha ni ugeka hiki na ni wachokirio kiringa mbembe mihitwa raugire ha ni ukarumira mihitwa ni miuru muno reke tie guthie muno ni ndi ukaria ndina mathaa concentrate na ndeto iria cindehire nuka kumwira atiriri andu a Ngai it is important to serve God diligently mwathani agoshwo mundu gwitwo Joshua ri na kio gatuma ndimutware Genesis 12:14 ri mwari wa 4 ri Ibrahimu etwo ni Ngai ari wa miaka 75 ri ari kia gwitwo ni Ngai ari wa miaka 75 ri akirwo ni ngagutua mwathani agoshwo 15 muhari wa keri no kuhuta hutendio kaguciremborate 15 muhari wa keri rauga ati ikarire akera Ngai ati tondu na Ngai ni ikarire muno ri ndona ati riri mundu uri ongeni ri iheriti no mundu gwitwo Eliasa wa Damascus niguo erauga
aikarire eterera Ngai no na Ngai ndangĩũka na ihe no akĩrwo nĩ Ngai tathi mũhari wa gatatũ na wa kana wone akĩrwo nĩ Ngai mwana wa mĩthirimo yaku mwathani agocwo Bwana asifiwe nĩ mũhari wa gatatũ ũcio to ndirona nĩ njĩkagĩra mana nĩ ngwĩrauga mwana ũrĩa ũgakũĩniherithio no kauma it is from your hair ng'ano icio ũrahe Ibrahimu rĩ ici ticio igekĩka mwana ũrĩa ũgakũhe ti Elias wa Damascus mwana ũrĩa ũkagĩa nĩwe ũgeka atĩa nake Ibrahimu agĩteng'erio nĩ mũtumia tathiĩ 16 mwari wa kerĩ wone ũrĩa ateng'erio nĩ mũtumia actually Sara twathiĩ matu-inĩ nĩ yakinya kũu nĩ mũrona 16 tũtiĩ 16 akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ wa oi tarorai airĩtu a wĩra rĩa mambirie gũkomwo nao ti hĩndĩ mambirie gũkomwo nao Ibrahimu nĩ aheo mid servant eti mũirĩtu wa wĩra mwathani agocwo tarora Sara twakinya matu-inĩ nĩ ngamũria tarora eka atĩ anengera Ibrahimu mũirĩtu tondũ atĩ Ngai nĩagire gũtũhe mwana oya mũirĩtu wa wĩra ũkome nake arĩkia gwĩka ũguo rĩ mwari wa kana tatũhe kairĩtu kau gakĩambĩrĩria gũthiũrũka kũu mwathani agocwo tarora gagĩthiũrũka kũu tondũ nĩ gaconceive gakĩambĩrĩria kũnegenia mũtumia Sara gakĩmwĩra rĩ nĩ rĩa mũthuri guo wĩke ũrĩa ũgwĩka tondũ kairĩtu nĩ kaheirwo rũtha na gagĩconceive mwathani agocwo kĩrauga gakĩambĩrĩria kũmwagira she began to despise mwari wa ithano one Sara akĩambĩrĩria kũruta kĩgĩmbĩ kĩambĩrĩria kũruta mũirĩtu ũrĩa wa kĩmbĩmbĩ mũtumia ũrĩa wa kĩmbĩmbĩ ũyũ ambĩrĩria kwĩra Ibrahimu atĩrĩ rore mathĩna marĩa wandehera nũ ũheanire mũirĩtu akomwo nake na nĩ wega athuri mũgathikagĩrĩria wega Ngai kwa gũthikĩrĩria timia ti maũndũ mothe thikagĩrĩria magathoni nĩ mũhoi mũno na nĩ ndĩmwendete mũno no ti mothe thikagĩrĩria tarora thĩna rĩu nĩ mambĩrĩria rĩu kũnegenania mwathani agocwo kũnegenania take tondũ Ibrahimu arĩ mũgĩ-rĩ akĩrĩkania na mũndũ gwĩtwo tarora mathĩna ma Dusit tatũhe 16:12 wone mathĩna ma Dusit na Garissa University mathĩna ma Nanongoria Sara maũthana maya tarora mũndũ ũyũ waciarwo mwanake ũyũ waciarwo rĩ aĩrĩtwo you be against his own brothers mwathani agocwo you be like a wild donkey mwana ũyũ waciarwo he will be against his own brothers he will be hostile rĩu maũndũ maya mũkĩonega marĩ gũkũ rĩ marĩ kĩrĩkanĩro-inĩ nĩkĩo ndĩmwĩre nĩ wa gũthoma kĩrĩkanĩro kĩake tatũhe 16 wone maũndũ maya mothe marahanĩka Ibrahimu arĩ wa mĩaka 86 mũthuri mũkũrũ aratangwo arĩ mũthuri mũkũrũ tondũ Ngai amwĩtire na mĩaka 75 na haha chapter 16 aikara mĩaka 11 kumetwo nĩ Ngai akaga kuona matirĩ marona mĩaka 11 onayo ngĩkũrĩrĩrio nĩ Ngai andũ kona Ngai nĩaikarire mũno mwathani agocwo Bwana asifiwe tatũhe 17 mũhari wa ithano nĩgetha ũigue harĩa nyambĩrĩirie ũhoro wa rĩtwa tondũ Ngai nĩonete Ibrahimu tondũ ndenda kũmũrehe haha tũkire Joshua 24 wone mathĩna kũrĩa mambĩrĩirie 17 mũhari wa ithano rauga atĩrĩrĩ nake Ibrahimu agĩcenjerio rĩtwa akĩrwo tũrĩtagwo Abraham ũrĩtagwo so there is a problem in a name Ngai akĩona Ibrahimu tondũ ndĩmũgeranĩtie nake thĩna nĩrĩo rĩramũtanga thĩna rĩrĩa ikoretwo gĩtanga ciana ciaku njohi icio irĩ kũu gwaku ti mwana ũcio ũrĩ na thĩna nĩ rĩtwa mũrehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũtungatĩri arĩho na athuri aya a kanitha mwana ũcio ahoerwo rĩtwa rĩu rĩcenjio mwathani agocwo Bwana Yesu asifiwe tondũ inyuĩ mũtio ũhoro wa masacrifice nĩtioka tũthome ũhoro wa masacrifice mũtio ũhoro wa masacrifice mũrĩago indo ciothe mũkarĩa indo ciothe kinya mũkarĩa sacrifice mwathani agocwo rĩu ũkĩonaga tarĩ kũruta no ikara ũkĩharaharagwo tondũ indo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruta ndũrutaga icio nĩ tũrĩũka mũthenya ũngĩ tondũ mũthĩ ti wa masacrifice mwathani agocwo Bwana Yesu asifiwe mwathani agocwo tatũhe 17 mũhari wa 15 nake Sarai akĩrwo ndũrĩtagwo Sarai onawe ũrĩtagwo tarora niĩ Bible yakwa niĩ ndirĩ na Bible ndirĩ nayo niĩ ndĩ na kĩbuku kĩrĩ haha Bible ĩno nĩ ya kũndũ gũgwĩtwo PCA Mũkũyũ nĩguo ĩrauga tondũ no nginya andũ aya Ngai akĩona nĩageranirie nao agĩcoka agĩka atĩrĩrĩ akĩona thĩna nĩ umĩrire mũno tatũhe 17 mũhari wa mbere mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu arĩ wa mĩaka 99 nĩguo ĩrauga arĩ wa mĩaka igana tatũhe mũhari wa 23 ta ikũrũka ũthiĩ tũhe mũhari wa 23 oyo 17 ũrauga atĩ akĩrwo no nginya ũruithie andũ acio othe a household tatũhe 24 nake Ismaili nĩyo 23 utachoka hau 23 nĩyo Ismaili aruire na mĩaka 13 nĩwe Ibrahimu mũndũ ũgwĩtwo Ismaili akĩamba akĩruta tatũhe 24 nĩ 25
kana 24 iyo Ibrahim nake akirua rĩ na mĩaka igana tondu Ngai ndatwanaga na ihĩ tutongoragia bũrũri mathani agochu kwa andũ mahutura merũ tũrithagia gũkũ na matingĩtongoria bũrũri atĩrĩrĩ nĩguo ngugaga andũ a Ngai ũyũ akĩrua arĩ wa mĩaka igana tarora mũthuri mũkũrũ nĩkĩ gĩatũmire Ngai era Ibrahim arue tondu kũrĩ mathĩna maramũtanga kuma ithe wake Tera rĩu Ngai aragerania nake akagerania nake akona gũtirĩ ũndũ akageria gũcenjia rĩtwa gũtirĩ ũndũ ũroka kinya akamwĩra no nginya ũrue mwathani agocwo arĩkia kũrua rĩ ta tũhe 21 mũhari wa ithano 21 mũhari wa ithano arĩ mathĩna marenda boro nginya ũrue kĩroho tigio ũrimũ we tũtũhĩke mathaa nĩ mathirire na ndikwenda kũhũrwo nĩ athuri aya irauga atĩ Ibrahim agire mwana na mĩaka igana na kuma etwo nĩ Ngai mũhari wa chapter 12 verse 14 ai na mĩaka igana 75 that is 12:40 yes chapter 12 verse 4 irauga ai na mĩaka 75 koguo aikara na nĩ erirwo mũhari wa mbere ũrogamio hau mũhari wa mbere wa 12 Ngai wa kena wa gatatũ ũrauga atĩ Ngai akĩmwĩra you be a son you be a great nation nĩ ngakũhe mwana acoka kũheo mwana arĩ wa mĩaka igana andũ a Ngai koguo mwana ũyũ arĩirwo na 75 aikara agĩa mwana na mĩaka 25 etereire Ngai na mwana wa mĩaka 25 rĩ nĩ arathiĩ gũkora kũrĩa bengi marĩ kaunta-inĩ anake mwana wa mĩaka 25 ti mwana mũnini mwathani agocwo na we etereire Ngai no kũhahĩka ũrahahĩka Ngai arakwĩra mwetere no kũrũgarũga ũrarũgarũga tatĩroka kwaria ndeto ici wega reke ndĩmuonie Sara rĩ nĩ ũndũ wa kũrũgarũga rĩ ta tũhe 23 mweri wa mbere wone ũgwati 23 mweri wa mbere Sara agĩkua rĩ na mĩaka igana 127 akua tigau nĩ akua ta tũhe 24 mweri wa 67 wone ndeto ici cia gĩkuũ gĩake ciĩkĩrĩtwo mũkonde Isaka agĩka atĩrĩrĩ Isaka marĩ na Rebeka akĩmũrehe in the tent of the mother koguo inyina ndarĩ muo nĩguo erauga kana ndahĩtia nĩguo erauga akĩmũrehe makĩmũni nyina nĩ gwĩkĩra ndeto iria twaria atĩ Sara arĩ 6 by what ta tũhe 25 chapter 25 mũhari wa mbere andũ mũtathomaga chapter 25 nĩgetha thiĩ hau hangĩ Ibrahim agĩka atĩa akĩhikia ũ Ketura Sara arĩ kũ Ketura ta tũhe mweri wa kerĩ one ciana iria agĩire kĩgĩa ciana ithathatũ Sara arĩ kĩ tũrawĩheaga pressure tatara ciana ici tatara ciana nĩ ndĩũka twarie wega mwathani agocwo ndĩũka twarie ndeto twarie kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩna mathaa bataraga revival mũtungatĩri mĩguĩ nĩyo ndĩa tũragathiaga marivival nĩgetha tũgathoma wega tũgathoma kĩrĩkanĩro mwathani agocwo tarora ena ciana cigana Sara arĩ kũ tũrawĩheaga pressure gũkũhikanio rĩ irima ugata cũcũ gũtirĩ kũndũ gwĩka atĩa kinya mũthee agĩkua akĩmũtiga muoyo arĩ indo tia gũtinda ũkĩheaga pressure atĩ pressure thiege 200 ũgũkua na kũhikanio mwathani agocwo na gũcoke kũgĩa ciana cigana nyingĩ gũkĩra ciaku nĩkĩ ũrehe pressure ndutĩte gathoni atĩrĩrĩ ona ingĩrakara rĩ tia gũtinda ũkĩhe pressure tondũ no ngĩthiĩ nĩngũgĩa na kairĩtu ka university na ndikorwo itekĩte mahĩtia ko ndĩmũthaithaga ũikare muoyo tondũ nĩgetha tũikare nawe mwathani agocwo nĩtwaranĩria nĩwona ũgwati ndimwĩrire kĩrathimo gĩaku na maũndũ marĩa mothe marĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩu gĩaku ũkuaga mwathani agocwo ta reke tũthiĩ 24 harĩa twathoma tondũ ndirĩ na mathaa Joshua 24 nĩndĩũka tũtaratarĩrie mwathani agocwo Apostle Kimani ndĩrona nĩ mũrata wakwa Iriam rĩ andũ nĩmoneta ngũthiĩ nakuo no niĩ ndĩramera gaka ngũtũra kũ Ngai tondũ Ngai nĩathũire a double minded gaka nĩko ana andũ marathiĩ na mũrata wakwa marahingũrĩrwo ikũmbĩ kũrĩa Nyahururu ĩrahingũrwo mũrata wakwa arahuja Victor wa PC Nyahururu rĩu arĩ na ikũmbĩ ndĩrageranio na niĩ atĩ ndũkere ihingũrwo Nyĩrĩ niĩ ndigũthama me am not greedy niĩ ndikwenda ikũmbĩ reke njikare kwa mwathani niĩ authority ndĩnayo PCA nĩ njiganu mwathani agocwo ĩyo nda mĩaka 14 nĩ mĩaka mĩnini ĩyo mĩaka 14 nĩtwaranĩria ĩna nĩngũtungatungata Ngai enda nĩndigairie ĩngĩ ngĩkaritaya makĩria ma 20 kĩndũ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai chapter 24 ĩrauga atĩrĩrĩ andũ a Ngai
irauga atiriri andu a Ngai hau twathoma thengio enda kama uto no sense thengio ni guikara Holy Spirit na ni mona ari muthuri mukuru aha na ari ethe matirona Ngai ni kia gukuiga muno eni akiona ndirachaya haha mathani agochu kuri na atimia ugo na matina uhoro nani riu ndina thina tondu yo Agnes ni athire riu tikiri na thina omwe munene muno nitwahaniria andu a Ngai enda kumwira atiri chapter 24 ri ungiutia muhari wa mbere Joshua 24 irauga atiriri muri kuria Shechem ni Joshua rariria andu aya yaria guku ni turikirie Joshua irauga atiriri Ngai akamera agituma andu macemanie elders chief priest magicemania akiambia kumahe ohoro akimera atiriri Ngai ri niamurutire kuria akimuruta kuria mwaturana maithe manyu matetikitie Ngai twaniria andu a Ngai andu matendete Ngai akimuruta ona mugika oguo mugika atiri muturaga muhoyaga ababaguo mundu gwitwa Ibrahimu muhoyaga na ndamuonia mahoyaga tukai mwathani agocwo mahoyaga tukai na tukai tutu niguo arenda kumuthaia akamwira atiriri tiganai na Ngai ici acoka kamera atiriri ona Balamu we mwenyewe ni endaga kumuruma no nie ndi Ngai ngimugiria ndakamurume mwathani agocwo twaniria andu a Ngai ni akwendaga kumuruma ni akwenda kumutua andu atuhu mwathani agocwo mwana Yesu asifiwe Ngai Joshua akimera andu aya tiganai na Ngai ici na Ngai iria murerwo andu a Ngai ri tondu hindi mutirakihoya inyu mutirahoya Ngai cia mihianano ri ni utigane na thimo muthenya wa Sunday mwathani agocwo ni muthenya wa Sunday tungiona kiuma nja ona ngihurwo no naturaga na nene ona ngihurwo no nie urie mutungatiri migwe nie ona ngihurwo Sunday kuma kiroko ona ngihura ndingiuma nja kuri no ona cio akua ri ni akuriuka ndauma nja utidai ukogeto ticoke kira nikio icio ni Ngai na kiona waga guthami kurathimwo ni Ngai to mucemanio wa munene wanyu ndungiuma nja no kanithani okuma ahurirwo thimu icio ni Ngai iria Ngai aratwira Joshua aratwira tutigana nacio ati mucemanio ni ukwaga guka tene kanitha ukaga thaa cigana ukire thaa cigana guku ukaga thaa ithano hiukite na bagi no kenda guikara haha mbere mwathani agocwo na ni we kanitha agirirwo ni kwambirio thaa cigana na ukaga kinya mahoya ma district ukaga ona tuthiaga turi na homa icio ni Ngai na ikiona atiri warwara homa ri urwaraga na ugakoma nigetha Ngai agakuhe kibwa gico mwathani agocwo agagwikirira chorus nigetha ukome wega ugacoka muiritu waku okari auma Dubai ri ndungiuka kanitha no ukagututira wira haha ni ndamukania thiini wa ritwa rĩa Jesu giki ni kigongona no gikunie na family yaku tini mujirigite mutindigite kunyona ari na rithe witu inyihitie haha tondu enda kwiyambararia ni munjagite wiki igiri ni Wanjiru wakwa urokite ndaruga maha nigetha ndimuhe ngethi gwitu ni twaregire kana na ngeithi icio utigucienda ukaigwa Wanjiru waku ni aringa thi inyua ciari no nyimuroragithia ciana cianyu nigetha Wanjiru cio akehera nigetha ukahota gutungata Ngai shosho migrant mathatiga riu aratigwo mucii ni undu wa maguru muthenya wa Sunday ni gutie mundu wa family kinya mai mathorita beta gutie utoi haria cabi cigagwo woka Sunday ndangima kanitha atimia acio na kwina atimia angia miaka 90 muthuri wa district wa miaka 100 ithe wa Kericho mutimia wake wa 95 muthenya witagwo Nduhi wa miaka wa nutu na no arathoma ngatheti mwathani agocwo tondu ni matete kiugo kia Ngai nitwaraniria nie kinya ciama iria ciitagwa cia cousins kana andu kinya iria ithiagwo ni andu ni moe ni muthenya wa Sunday ndungijikirira kindu mubange ni mukanjira uria mwabanga no nie ndikwa kuhunjia Jesu ati angathie kiama nyamu ciciagire ciautirwo Saturday ri igikirwo Sunday ni andu monekaga ri Ngai niwe wahuthirio ri nikio murona no kurara murarwara mirimu ingihite kanitha-ini muturaga muthiaga ona ndona kiguko mwina kiondo kia masi kiondo giki gakirwo haha ri ni gucirirwo gicirirwo to gitingireho agitari gicirire mukagia athuri akuheo kiondo ciama cia bodi kurehwo kiondo kia masi nyamu ta ici murona irarutwo guku ri muturute mbeca mutware children's home muhonerio ciana muhonerio mirimo mwathani agocwo nikio mwana mutungatite angikara guku wira wake athie sombe na ti andu ingi mangenda guthie sombe ndo ne thiete ni kwaru muno guti inye mutingienda mwathani agocwo ndaigwa no mutungatite na Yoda Timothy no mariku
Sobe gutithiagwo ni andu kitu yothe ndirire mutungatiri kuria guothe ndiramwira kuu kinya sonde kinya kuria kuri higaritagwo sobe kinya sobe boys kuu guothe kuma gitui guikuruka kuu guothe gitu guti handu itathiete reke ndimwire no nginya witikire kuma witikire kutuhunjia Jesu nigetha Ngai protect family yaku. You have to go an extra mile. No tigana na ngai ici cia gukaga uri mucerere cia kwaga guthie micemanio apology turagia apology micemanio ndiraigua uru kana ndiracunwo ni ini andu ikinya haria ini riri wambire kinya gunyua koko na chocolate cia gututanga tu kanitha-ini ti niraigua ti ugicunwo ni ini tuheagwo chocolate uga ni chocolate wendete ti chai tigana na ithuĩ kiama no nginya gikare thi kigure chocolate yao ti ni uracunwo ni ini na ndui kinya haria ini rikite atia tia gutitoke gocaga ngoma tigana nake nyua kinya ini riu riukire mwathani agocwo nitwaniria andu a Ngai tiganai na ngai icio cia mbari niguo Joshua aratwira na to mutiaga ya ngai cia mihianano ri ngai iria muri nacio ni thimo ucomokage kanitha ndira ugitutanga guku ni maundu maingi ututangage tukaga mahoya gutindi ukoneka uturaga thaithagwo ni guti mundu thaithaga wa district tariu kwanza ingikuhe githomo tau ndimahete kinyanga mieri 100 kaheana wage guka wacererwo mahoya ma district makwa mambagiria exactly 4 uguka 10 nguhete njoyaga maundu mothe ngahunjia am all out ngahunjia na ngatongoria ni ndungithukiria district hana ni ni ndamurirwo we nduri mwamure ni ni ngorio ni Ngai. Take responsibility as an elder. Tell take a tita go kiheho heho ni aya o maki ungimonia ni moe heho magugutanga uguo rio ni nda yorogame on your ground when you hetwo giti kiu kia elder wikarire mangiari kuo ni mo mangiathurio ni makaheo district ucio wakinya mutira mugituhe heho atia nie gwakwa riko na urererie na ka district gakwa no ko the best tigana nani wa ngoro hau ni nduge mathaa ni thaa 10 woka 10 na nuthu 10 na 45 ugakora tukinyua cai kuria tuturatwiraga naguo wega wa mwathani Jesu Kristo tomokaga mathaa macio nie tungicerithiria ati unjerithiria ati muinukage utuku ti mundu athie kuragio ni muthuri wake aumaku guti kanitha cio tuku tiganai nacio mwathani agocwo guku ni town no mukire muoi no ni njui no muhote mwathani agocwo Bwana Yesu asifiwe mahoya motuku tiganai namo aya hikiani matura mahuragwo ni athuri aya na ikiona na kiani matietete kanitha to matuaga ni kubomo biro ni athuri akanitha na atungate icio nicio ndeto iria ithigicukaga guku nie gwakwa na nyanagira kanitha muthuri wothe uri guku na ti muhonoku ungikona muthuri mutimia akwa agiuka gwaku 6 umenye ti mahoya makwa uma arikirie mahoya athira kunduko ni mutikuharithia kuri athuri mwathani agocwo Bwana Yesu asifiwe niki kiratuma Joshua ameri atiriri nie na family yakwa nie nditungatagira mundu gwitwo Joshua akinyete agakinya muico ni andu aya ageretie kwaria na ogithoma kinya hara twathoma kuma 15 kinya 29 ri andu amarauga ati ni magucabu Ngai no Joshua kamera cha inyo mutie murakinyira gwa gucabu Ngai ni njikaranĩtie na inyuĩ na nĩ ndĩmũĩ atĩ ũikarĩte gũkũ na nĩ ũrathiĩ nyamũ ciĩtagwo ngambũri cia kĩama Ngai ndatukanagio nĩ ithe ũikare gũkũ kamiri kana ũthiĩ kwa mbũri cia kĩama nĩkĩo mũrona mĩrimũ ĩikarĩte ĩkarwarwo rekei ndĩmwĩre ndeto cia ma niĩ ndigakua maita merĩ mwathani agocwo nĩtwaranĩria andũ a Ngai Ngai ndatukanagio okorwo nĩ mbũri cia kĩama tindĩka mpaka mwisho mwathani agocwo kĩrĩa gĩatũma tondũ Ngai thakame ya Jesũ ndĩngĩtukanio is so pure ndũngĩrĩaga gĩathĩ haha ũgacoka ũgathiĩ kũnyua thakame cia mbũri ya kĩama ũkũragithia kinya famĩlĩ ĩyo yaku thura ũmũthĩ tegũtirika ũkĩwĩtaga atĩ mũkristiano mũgĩkũyũ tegũtirika ũgĩtũticha gũkũ Ngai ndatukanagio andũ a Ngai Ngai ndatukanagio mwathani agocwo augaga nĩ Ngai ũrĩ ũiru Ngai ndatukanagio thurai ũmũthĩ nĩ mũgũtungatĩra nĩguo Joshua arauga kana nĩ Ngai icio cia mĩhianano kana nĩ Ngai ũrĩa mũtũra muoyo no niĩ ta kĩhato niĩ ta Joshua ndauga ndĩtungatagĩra Jehova mwathani agocwo nĩkĩ andũ metukanirie ũguo nĩtũthiaga mĩcemanio na nĩ kũĩkaine ũrĩa kinya mũhaici wa kanini no makunde niĩ methera njikaraga ndũngĩũka kũrehe njohi iyo nĩ metha ya pastors tondũ kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩrĩrĩ Jesu Kristo ũngĩthoma thĩinĩ wa Luka 17 Jesu Kristo ameria atĩrĩ mũgũikara kũu rĩrĩa Musa mũndũ gwĩtwo Peter John and James ameraga twathondeke ithono na tuthiĩ nawe Jesu akĩmera atĩrĩ mũgũikara kũndũ kũrĩkũ tũgũikara kũu na mĩkawa no tũrĩthiaga ona gũkĩendagio njohi mĩena ĩrĩa no niĩ methera njikarĩte
ni uikaine ndikuka kugemio na njohi ona ni moe iyo ni metha yao mutu roka wikarania na nyoke anywe kahua iyo ingine iperekwo to the other table reke andu mamenye kana ono kwa mundu ni munene anenete agakinya ku reke amenye musimamo waku ni uriku tutie gwitukania nikio ona Ngai ataramubukinya kanitha-ini tondu kuri oraire kinya ona mucemanio rari metha yo no we oranyuaga cai ingioka una ite kuiri ati kuga uri party ya kunywa njohi iyo na ikondo kunyuaga iteke andu mamenye Ngai waku no mwathani agocwo niguo Joshua arauga umuthe thurai no mugutungata andu amukuyu thurai kana icunjĩ cia 10 mũrĩrehaga gũkũ we nĩ ũĩ ũrakire nyũmba yaku ya milioni 15 no 1.5 ndwarehire gũkũ mwathani agocwo kanitha ndiagwo nĩ gũkorwo gĩkoba ndirisa Ngai gũtirĩ kanitha mũngĩkaba ndirisa gũtirĩ kanitha ĩkagwo baiti Zaburi 24 mwari wa mbere ugĩte thĩ nĩ ya Jehova ona indo iria ciĩkĩte atĩa Psalms 24 verse 1 ona we wa Jehova ona ngoma we mwenyewe thĩ nĩ ya Jehova. Now you are not God is not in the business of raising funds. Mwathani agocwo mũngĩtĩkĩra kũruta indo cia Ngai ũrĩa ciagĩrĩire na nĩtũgũthoma wega tondũ no mũtungati nĩ arokire njũ nĩtũgũthoma thoma na inyuĩ mwathani agocwo nĩtwanĩria andũ a Ngai to no nginya ũmenye kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩa ũragũra ngari ya milioni 5 na 500 ndwatũreheire gũkũ nĩkĩo ona ikara gĩgũtanga na nĩ ngari njerũ. You never involved God in that family. Wakire nyumba no guti hindi ungiona thau nyumba mutura muneregananagia nikio murabatia ma pressure to mutura mumena nyumba ndwambire kumihotha kuri Ngai na kumihotha kuri Ngai ni urehe 10% of that house in this altar. Nigetha kigongona giki giture na ndimure ni ndioka kumwira uhoro wa bata wa kigongona utaitite if you never speak on your behalf. Kigongona utatete gitiende gakwaririria kigongona aikondo tete athuri ya kanitha utindi ukahona nikio na andu aguku mari guku ni tatwarithia muithikiri ari guku na ri kanitha ingi ikuri ahoyagirwo akahona ari guku akihenagio ari guku ni mutwari wa muithikiri Ngai ni athuire a double minded person ikara guku honor these men of God and women of God wa maona your life will never be the same again. Mwathani agocwo nitwaraniria kigongona utatite gutihindi gigakwaririria mwathani agocwo disitio na ni wamenya disitio extension ya kigongona giki kia mukuyu mwathani agocwo kana uri kanani kana uri birishiba ni gwenda igiko kana uri naku icio ni extension ya kigongona kiriku kogwo that elder he is the pastor ni mwigwa appreciate the pastor iri ma reverend kogwo pastors ni elders are the pastors they are supposed to pastor you in those districts. Kogo ria wena thina wago ni gukorwo uri organized elders ona ungiona ta uri mugi kumukira ni ordained mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kila gya tumamwone kanitha witu itari na maguta ni tondu nyu mwahuthiria maguta ma mari guku mutwite mahuthitie tondu we na V8 na ndari gutithiaga ndina kiria we na kio is the anointing. Bwana Yesu asifiwe. If you don't honor that anointing you never be blessed. Joshua kira andu aya no nginya mutigane na ngai ici ngai ici cia mihianano mutigane nacio. God has given us power and authority. Luke 10:19 you get God has given us power and authority. Luke 10:19 ngai ni atuhete power and authority over everything and nothing will harm you. The authority that God has given us you are not exercising it. Ato mathaa makwa ni mathira ruga mai ni gukudisheragirwo ni monie kinya first service ni nasherero tikeragia mathaa. Bwana Yesu asifiwe. Rakara bara. Worship has started with me here. In the name of Jesus. God of heaven. Umetukuka. Let's do this song. Umetukuka. Rekara bara. Umetukuka. Twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Umetukuka. Let's worship God together. Nakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu
kuinua na kuabudu. Ewe mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda hatashindwa. Sauti yako itwaelewa. Ekarabarabara, ekayandereberebere, ekarabarabara, twasiki. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe, ewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Let's worship God. Let's worship God. Mutu wothe ni arenga yure arabatara. Rikarabara. Let's worship God. Rakayandire bishakara barabara. Rakarabarabara bushanda barabara. Rikarabara bushanda. Rekayandire bishaka. Mama yandire bishaka. Rekayandire bishande yando. Oh rakadayandire be. Rekandada. Remayandire bishakarande. Rekabo shandere bere. Rekarabara. Rakayandere bere. Break every chain, break every chain. Oh, under this altar, break every work of the devil. Every spirit of the devil, we come against it in the name of Jesus. So finish this service, Almighty God. Show yourself faithful in this altar. Raka de kado, mayanderebe shaka, rakabo kade, ramayanderebe shakadara, ramayanderebe, ramamabosha. Remba babo makade kade shandara bara rekarabara bosha rekarabara bo. God of mercy, God of miracles, you are here, you are not born again. We go kuna tuli muhonoku no ende Jesu akohonokie. This is the first miracle. Utikana na Ngai na maundu maria makoira wira wa Ngai, utikana na maundu macio. You like, I give me an opportunity to take you to the next level, to usher you to Christ. We go kuna tuli muhonoku no ende Jesu akohonokie. Okay, oya guoko gwaku na iguru tuhoe hamwe. We go no ende tuhoe. We na murimo, we na thina uragutanga. This altar, we need to exalt this altar. Led by Reverend Migwe in this succession to honor God. We honor God with this altar. Kigogona giki gikwaririe na gitule gikwaririe hamwe na family yako. You like to pray with you. No ende tuhoe nawe guoko gwaku na iguru. No ende tuhoe nawe. You are sick in your body. Iko mura uka rugamania nani haha. Wewe etaguku, come stand with me here. Rabara. Shakara. Come. My time is over. Come quickly. In the name of Jesus. Break every spirit of fear in the name of Jesus. Come, this altar will speak on your behalf. No demon will be able to start this altar. Come, you are going into circles in your life. This altar will speak on your behalf. Come, your son is a drunkard. Your mother is sick, is sugar diabetic. Come, under this altar, Reba Kade, Shandara. Come, break every chain, break every spirit of the devil in the name of Jesus Christ. Into circles. Come start here. Rambarabu, Shandara. Kolemoto na thire wakura getena besha ciaku. Come, Lekarabara. Come. God of miracles, God of mercy, God of mercy. Come and talk to us. Come and minister to these people. Under this anointing, under this altar. Come stand with me here. We break every chain. We break every work of the devil. It's not the will of God. Back and forth. We break that spirit. We break that spirit.
Murongi uria wathanaga itura riri mukua anga wa area hii ni twamukirira uria wathanaga wa riera itura riri ya mukuyu na matura ma marigiceirie. I come against it in the name of Jesus. Under this altar led by Reverend Migwi, I cast every spirit iria wathanaga guku itura riri ni twamukirira. Every spirit ya roginago nicio twakira mahinda maya. We exalt this altar led by Reverend Migwi. We exalt it in the name of Jesus. Lambo shakada da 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 rekarabarabarabarabu. I ask the elders come stand with me here. Please come stand with me here. Elders come stand with me. Okay, muruga manina ni haha tina kuria thutha haha. Come stand with me here. Elders come stand with me. Elders, this is the obligation that you have been given. God of miracles. I'll ask elders, touch somebody. Everybody, touch them in the name of Jesus. As the elders touch you, receive your miracle. Every elder, as elder, receive your miracle. I declare every elder that is going to touch you to receive your miracle. As the elder touch you, we exercise this altar led by Reverend Migwi and these elders. As they touch you, receive your miracle. As they touch you, receive your miracle. Receive your miracle. Touch everybody in the name of Jesus. I declare under this altar. I declare fire. I declare the Spirit of God to touch you, to touch every one of you in the name of Jesus Christ. Daimono iria ciathanaga itura riri nicio twokirira mahinda maya thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Elder makimuhutia to declare you exercise this power led by Reverend Migwi. We declare and decree that your life will never be the same again. To declare na twauga miturire yanyu thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. I request elder touch everybody. Those people at the back. Come, my brother, I want to prophesy to you. Come, I want to prophesy to you. I want to prophesy to you. You hear Kikuyu? I want to prophesy. You have gone into circles for 5 years. But God declares that these 5 years, according to Joel chapter 2 verse 25, every wasted years, God is just about to surprise you. Under this altar, everything that has been lost, God in heaven is going to go ahead of you. I want to prophesy between now and 60 days, you have a miracle. Between now and 60 days come after November 8. You have a tangible miracle. I prophesy under this authority, God in heaven, I declare, Rabo Shakada, your life will never be the same again. I declare prosperity. I declare under this altar, receive your miracle in the name of Jesus. Who are these people? Back and forth. Who are these people? Who is this person? Who is this person? Who is this person? I want to pray for that person in the name of Jesus. Come start with me here. Come start with me here. Elder Lucy, where is Elder Lucy? Elder Lucy, come. Where's Elder Samuel? Elder Session, come. Come. I want to pray with you. Elder Lucy, come. No, come. We want to touch this lady. Elder Samuel, touch this elder. Touch Elder George. We are receiving anything that was taken by the devil. I declare, Elder George, it's coming back to you. Through this altar that you serve strongly. I prophesy that God in heaven, I declare in the name of Jesus, between now and 60 days, you have to pay you.
I declare at this altar, laid by Reverend Migui, this altar, I declare, they lose your money. They lose their money. They lose your money. In the name of Jesus Christ, I declare to this lady, your money, as you are touched by Elder Lucy, your money, receive your miracle. Receive it in the name of Jesus. We declare. Elders, come. Let's join hands. Let's join hands. Elder Samuel, let's join hands. Let's join hands. We want to declare. We want to declare. We want to declare that anything that was taken by the devil, elders will not suffer. They will serve with joy. As they serve his altar, we protect your family. We protect your children. We protect your properties. Every finances that have been taken away from these elders, I declare as your servant, to a favor that is not fair over finances. Anybody that is holding our money, ona ni deho ni dasietia they invite Jesu Kristo twasietia they invite Jesu Kristo twauga tutigo savariki twitwetia indo icio citu as elders micie itu ndigoko ina thina mwathani twahoera andu aya. We are blessed at this altar. Twambararia kigongona giki gitwaragiririe in the name of Jesus. We break every shame na twetia indo citu they invite Jesu Kristo Ngai turathime rathima wira wa moko maitu. I declare and decree, it is well in Jesus' name. It cannot be otherwise. Elders, let's lift up our hands to these people. Every elder, lift your hands to these members. Every elder, wherever you are, we declare. Every elder, if you are an elder, declare that these people who have come here in front, they will not go into circles. They will never go into circles. We declare with these elders of PCA Mokoyo Succession and Reverend Migwe, we declare today, your life will never be the same again. Declare, Raka, we break every chain. Declare in the name of Jesus. We declare with this, the power over this altar to speak on your behalf. We declare under this altar. Receive your miracle. Receive what you have come to receive here. Receive it in the name of Jesus. We declare as your servant. Into circles. We declare favor. We declare favor. Receive your miracle. Receive your healing. Receive your miracle. In the name of Jesus. Come, my brother. Come, son. I declare, God of miracle. You are a God of miracle. You perform miracle. We release it under this man, over this life in the name of Jesus. And we declare prosperity. Anything that was taken by the devil, we take it back in the name of Jesus. Let this altar speak on his behalf. In the name of Jesus Christ. Receive your miracle. In the name of Jesus. Receive it in Jesus' name. Every sick person, receive your miracle. Every sick person, I declare, mashukari marama rwaritwa ni andu guku. We declare them right now. Twauga ni ahonu. Aria mare na shukari. Aria mare na shukari. Aria mare na shukari. Aria mare na shukari. I declare. Aria mare na pressure. I will declare. Merimu ya shukari ni twa miruma. Merimu ya pressure ni twa miruma. Aria mare atagwo ni pressure ni twa shiruma. Aria mare atagwo ni shukari. Netwashiruma mashukari mashio. Twena elders at this altar. We declare shukari yoshio. Oshoke no mother invite Jesu Kristo. Aria maratago ne pressure. Netwashiareria. Igoro ria kigongona giki. Giturekia areria mecie yanyu. Nitwarega mashukari. Nitwarega pressure. Nitwarega arthritis. Nitwarega cancer. Twokirira uria wathanaga itura riri. Arogi nago ramauga tutikaumira. Ramauga ciana citũ itikaumira. We declare that this altar, led by Reverend Migwi, we declare that our sons and daughters, they will be the best in the highways, the best in the highways, the best in the highways, in the name of Jesus, the best in the nations, in the name of Jesus. We declare favor over your life, prosperity over your life, at this altar, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Tohorera twa moko maito na igoro, tohorera Jesu rohe, totirahorera shivo, twa moko maito na igoro, torogamete, twa moko maito na igoro.
turugamite twe moko na itu na iguru turugamite turira Jesu ruhi. He is the King of Kings. He is the King of Kings. Ticibo turahurira hura ruhi urahurira Ngai uria kwete muoyo in the name of Jesus. God bless you and make you blessed. You are blessed in Jesus' name. Bwana asifiwe. Turi arathime nĩ tũthomete nĩ twamuranĩtio na maũndũ kiugo kĩu kĩrotura Mwathani arogĩitĩrĩria maĩ na ithuĩ mĩtũrĩre itũ nĩ kũgarũrũka. Na to our preacher of the day, Elder Kevin, may the Lord God bless you. May the Lord add you more. May you never lack. May you always overflow with the word of God, even as you encourage the people of God. Praise the Lord. And to us, the church, so that we may also be readers of the Bible. Praise the Lord. Tũkũrĩkia gĩthomo gitũ mũthenya wa mũthĩ na kũinĩra Ngai rwĩmbo number 307. Rwĩmbo number 307 iria njerũ na iria ngũrũ 235. Tũrenda kuga Mwathani atũtongorie. Ũndongorie Mwathani nĩguo tũtwarane na Mwathani wiki ĩno. Rekei tũrũgame tũgĩthiĩ gũtungata Ngai atũtongorie. Udongorie Mwathani Jesu ndĩmũgediwe loine ndĩmũhũthũ mwene hinya nyitana guoko gwaku we mũgate wa igũrũ ponia ngoro yakwa. Na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩra Roho Mũtheru roikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Tũgĩcokia Bible verse 3 tũkũina rwĩmbo number 453 iria njerũ na iria ngũrũ 354. Rwĩmbo number 453 tuge thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩ andĩhĩire. Bwana asifiwe. Thirĩ wakwa wa mehia rekei tũrũgame na tũkĩrũgamaga njĩtagwo Monica Njeri ndĩ mũhonoku ũguo ngugĩte Mwathani agocwa na tũgĩe na wiki njega iyũire kĩrathimo. Hallelujah. Thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩ andĩhĩire hau mũtharaba-inĩ na akĩhe muoyo mwerũ. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreti ona korwo ndĩkĩote Mwathani nĩanjĩraga
nĩũhurĩte thakame ĩyo yaku, noyo ĩngĩtheria mehia ngatuĩka mũndũ mwerũ. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩyo warĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki, wega wakwa ndũigaine, gũtũma ngahonoka, kwĩhoka thakame ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩyo warĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki, rĩrĩa ngakinya igũrũ ũnene-inĩ wa Jesũ.